Bado tuliona ini bro waje tuna kego ko tuna wajiro waya tuna DJ J254 tuna zangalewa dancers na turahe ana iheo mama haria twathie kuma kwa KCB wenda ka t-shirt kega wenda kofia njega ona kwina indo nyingi cia kuheanwo ni bengi ya KCB. Thank you so much Gathuki Mundu na mugie na thabari njega. Thank you mwakiri tondakena. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Moko musi Ihumo kiaririra yo no tonga wene wende hokeire Getu hene niwa weru wa Karanja HSC na ni nyendete Kameme muno ni uria ituigaga kuo canjamuka nayo Baby Top na Chef Gathemba magatuiga kuo mikwekwe tugaikara turi andu akenu eni Kameme kayo kamoinge mwagotosha Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Neza ithano na ndagĩka 40 Mathaa ukimenyithio ni ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Right, thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayo kamoinge. Good morning. Ni gatho kuri wora tuthikiririe wi goko Kenya na kurana Kenya. Asante sana. Na niye jetagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Tea Master. Thank you so much, the Tea Master. Na wageithio muno ni muthuri wetagwo Jimmy wa Choma Bite. Ona miano ni akugeithia. Ndagetheka muno miano. Etagwo CPA Kavamiano. Araiga mitambo-ini na niendete segment ya mawakiri muno Mwangi ukafurora. Mitambo-ini murefu akinyire tene muno we kuria Pumwani haria garage. Yes. Zero wa Uhuru Market. Thank you. Ndona mundu gwitwo Shege Jesse Silver Mist. Shege Jesse, thank you. Mothe ntukorora register. No ginya tumirore ona titene ni thaici. O riu Mwangi exhaust we kuria Naivasha geithike muno. Right. Na Ndung'wa Nyambura. Na Monique Kiarithaine Karatina. Asalimike sana. Gateyo Rogondi. Thank you. Mundu gwitwo Jose Buda Boss. Right. Karis wa Vista. Haria Mark Hotel asalimike sana. Yes. Na ndona mundu gwitwo Kinyua wa Farmfort. Mundu gwitwo Sara ekulela net. Thank you. Nakuru kwenyewe. Wini akiwa pia Nakuru. Watu wengi wa Nakuru wamekusalimia. He mundu witagwo Fred akoragwo kuria Lamu na ni wa Team Mount Kenya Shapers araiga mitambo-ini. Karibu sana. Thank you so much. Mundu gwitwo Bazenga Mtakatifu, Jora Mwage Koba, Gatio Rogondi, Joel wa Solid Spec, Bakita mitambo-ini sana. Grace Gaithuma onake mitambo-ini tugacokia ngatho. MC Ken wa keyboard onake mitambo-ini tukauga ni ngatho. Evangelist Mary Lincoln, thank you so much. Ndĩreciria wakiria kinyete oreo ika muira wakiria cio ngi maiguka tahutie register within no minutes. Yes, tukoro tuingira thini wa register ya Team Shanjamoka. Right. Na ngigira direct riu kwa thecire shagera mita Shanjamoka Heroes Register. It is always heroes. Yes. Number 1 Israeli Nyoike, Lilian Reina, Suwa Kuria Komo, Irogo, Shura Magi, Mwaura Wagatodo, Mamake Malaika, Babanjao, Moses Elegant Causes, Hambo Mondia, Mwagi Ben Kamera, Jane Wagithurai, Christine the Ranger, Wanyoike Mechanic, Maria, Lydia the Chef, Sherikanganga, Nancy Nanzi,
Anthony Ngige, Kamodho Lefty, Agi Samuel, Shanice Babs, Ruth Karani, Joan Shikegwa, Marion Wakikope, Tina Mwenenya Hururu, Mam Girls, Lucy, Juliet Joyas, Peter Josh, Jemoa Mala, Paul Irogomoshiri, Jamwaki, Cecilia wa 44, Jeff K. Njoro, Shiko Shantelu, Huru Market, Jora Mwage Koba, Martin Kerema, Kushwa Tuvune, Shirokubwa Seeds, Kamawa Chapo, Kemoda Transporters, Kuka PC, Erin Janja, Dena wa Mims, Merikibe, wa Moshosho 2020, Mike Kihara, Panuel Wainaina, Slopes Optician, Royce Jogona, Kahudho wa Chapo, Mustafa wa Garariga, Elsie Morage, Morena wa Bahati, Uncle Sam County, Karo Kaempesa, Jimmy Kerohe, Esther Ndegwa, Goge Mechanic, John Wana Rumoro, Karaja wa Kigajo, Miriwago Igwa, Samigunya, Dr. Hook, Liz Mazeras, Lydia Mwangi, Burwa Pipeline, Kamausinia, Zach Master, Helen Mama Ignatius, Monyere Wawaya, Andua, Gloris Boni, Dutaike Motherboard, Margaret Kabaya, Jose Lucy, Liz, Lydia Gadhoni, Mwagiwa Drumset, Shoiwa Magige, Konyawa Dhoko, Sam Dongo, Booster Steve, Mso Pains, Renson Kionyo, Saira Wainaina, Mary Paul, Mohoni John, Lydia wa Lions Locks, Lilian Wajeri, Gurawadheka, Engineer Gatuzo, Susan Jerry, Mwaniki Wadania, Bonikei, Bete Gich, Michael Stay Smart Kinyozi, Modowetuo Jane Wadiki, Sam Nakonako, Rebecca Panorama, Mary Masharia, Mary Ann Waithera, George Njogona, Kagodho wa Hadege, Shiro Bliss, Eric Bakito wa Naivasha, Princess Nje, Borowade, Kamauru Wai, Kajude Smile, Betty Joy, Maggie Bernard, Mwaniki wa Hana, Modhike 2, Wairimu Alice, Timaz, Doita Ernest, MK Mhesh, Samagu, Esther Kafati, Tabinjeri, Jude James, Roger Wanyama, Dr. Simon Washuka, Molem Jipman, Wamudha, Richard Miricho, Sami Wakarura, Captain Karera, Chakim Kanairo, Malik Geshure, Nyudho Rebecca, Kamiti John, Cleopas Kamau, Su, Wakanywa Kariabaki, Marceline, Kifaru Raino, Esther Magana, Martin Washira, Teacher Dan, Shiro Lastborn, Samiwaka Iwa, Luseka Maukati Ndeko, Shikoka Mam, Mwarewage Shoke, Kathi, Jacqueline Moreithi, Magiwaka Modhai, Magikaru, Steve Touch, Catherine Wajogona, Maina Maxis, Kamoni, Pastor TNK Sako, Hana Bogua, Joseph Kirito Sherry, Simon Isikom, Kamau M-Pesa, Moshiri Mataro Sako, Kajabi Ruth, Stacy Digital, Chef Gavemba, Udhuru wa Kiruba, na timu yothe ya gucanjamuka na tuhene pole ni tondu twina one of us wetagwo Chantel wa Uhuru Market, baba wao ni ahurukite na Lilian Reina, mamu wao ni ahurukite. Koguo ni turona mundu gwitwo Shiro wa Naivas kubwa kana wa kubwa seats. Koguo pole sana Shiko Chantel wa Uhuru Market na Lilian Leina ni gutigwo ni mamu wanyu. Shiko Chantel wa Uhuru Market atigitwo ni baba wao na ke Lilian Leina agatigwo ni mamu wao. Poleni sana kwa msiba na nijue no ginya team Canjamuka magikirute wira ucio nigetha tukihote gukiona mucumari witu na ari othe marakicakaya tukamahe pole citu. Wakiri Dr. Adrian Kamotho ni akinyite, wakiri Burwa Mashwani akinyite na ona wakiri Kenya Njue agiukaga ndehe biru ya muthia twanjagirire na wakiri aria makinyite. Classifieds. Muremi, reu kwina ndeto njega kuma kwa Green Life Crop Protection Africa. Aya, mena werogado-ini rwaku gutigirira ati urimi waku ni wagacira, wone magetha maingi na magikiro kia iguru. Riria mimera yaku menini ni irabatara nutrients iria igutuma ikure wega, na nikio mena Lavender Total. Eno ni foliar fertilizer gikiro kia iguru. Lavender Total ikoragwo na wiganuru mwega wa nitrogen, phosphorus na potassium gutigirira ati mimera yaku ni yagacira na gukura wega. Green Life Protection Africa mena njira itiganite cia gutigirira ati mimera yaku ni yagacira. Gura Lavender Total umuthi kuma Agrovet o yothe hakuhi nawe. Green Life Crop Protection Africa. Achieve more when farming with us. Kameme Classified. Murimi wa macani thegi ya KCB manyitarire na Kameme Kayoka Muingi ni managucerera we muikari wa Mount Kenya, Kiambu, Muranga, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru. Tukimurehera roadshow mwaki na kumumenyiria maigi megimaini na KCB Mavuno Tilons. Muthenya wa Made tariki 18 tukambiriria roadshow eno mwena wa Limuru, Githogori, Kagwe, Matara, Gatura, Dakaine na turekiririe Kagari.
muthenya wa kere tukarokera Murang'a mwena wa Githumu Ikombe Kangema Kiriaini Siga na Uthaya ndiukeyumeria ukenere na umenye maingi megemainie na KCB Mavuno T-Loans. Oho ririkana gukua ID na kopi ya KRA niguo ohote gukorwo ukihingura account ya bengi ya KCB Bank, for people for better. Right, thank you so much. Tuthiete wega wakire itu ni makireketie gukinya guku nigetha tukorwo tukinoroke watho tugacokia ngatho muno makiria no ni ndiramenyithia ngwere muthenya wa Sunday ya the 24th November Kameme FM Kameme TV tunyitanire na ini ya Mount Kenya tugakuhaririria mwago hakuhi nawe kuria Ihora Stadium Murang'a kwambiriria thaa 4 cia rucini iretwo Mount Kenya Peace Concert muthenya wa muthenya wa 24th of November deshire muthenya wa Sunday shabani na ngothi cia weni Samido Waithaka wa Jeni Jessica Tutura Tony Young Dr. Eddie Gathenge Martin Janet Ben Gethae Shiro wa GP Shega Wawiri Sir James Lois Kim Lucy Nganga Lois Kim oh right Lois Mwangi Korogawa wa Jiko John Jage na aini age kuingira ni free ni dumo ereto the Mount Kenya Peace Concert ni ukeyumeria tukorwo tugitungana nawe muthenya ucio wa ku kindu gigwitwo muthenya wa Sunday. Lua Psycho Motor Right, Kamso ni ukoina ithaa riu ringi onawe ngucokerie ngatho no kire kuria Nyaikuru aria maiguitana mahutia ndukamake. Thank you even our host Governor Susan Kihika onawe no tugucokeria ngatho to niwe ukiri governor gicigo kiu koguo wamukire ngatho cito muno makiria na he mutumia twanyitereire muno aikorwo ni akwenda gukiiga nduka ni njui hau ni ugutubangira ka njui gituhe kioski kibanda na ni njui maundu ni maguka wega na tukwenda twambe tunyite kana nyambe nyite ugeni athomi aya aitu twathomithirie na makauga muthenya wa Jumatatu marikoragwo matari na kuoya kanyamu gaciringi tiga riu ta muthuri ugwitwo Harrison wambire kuroka magoti-ini maya manene kuharahara kanyamu kanini ga bithi na gathuti uguo makerutira maka give back to the society magakorwo magitunora kiwatho na tugaga ni murugamo wa mawakiri ni watho uria hiana riu nawe muthikiriria uka-interpret uria gukihiana no wega gukinorwo kiwatho tugacokia ngatho na karibu sana ati umeenda wapi sikiliza Adrian. All right, sawa tuko hapa, very good, karibuni sana tukwanjiriria nawe Dr. Adrian. Dr. Adrian is a good doctor. Good morning. Tawagithi kuraihu atia good morning. How are you? Ndakira jikare haha. Ohote kunjikia ritho. Ndio umuthi ri. Umuthi iro nakinya tene. Wakinya tene. Ndina mayo maingi ma. Ndina mayo. Karibu sana. How are you? I'm very fine. Ngai ni akumenyereire. Ni amenyereire. Kiumia kiu. Wega muno. Baba itu ni aiguite wega. No arathia giokaga wega. No aguka wega. No arathia kiagiraga. Very good. Ngai no araruta wira wake. Maito itu ni mwega. Nake maito ni mwega. Kiiro witu ni mwega. Kiiro ni mwega. Family na andu akuothe ni ega. Na family na andu othe. Karibu. Mathiete wega. Very good. Tugacokeria Ngai ngatho. Very good. I'm glad to see you. Good to see you. You look elegant. I'm looking legit? Yes, kabisa. Asante. Asante sana. Asante. Mundu rira supply na outfit ri. Etagwo Wangi collection. Darashoga. Thank you so much. Asante. Ara deliver full value. Asante wakili. You're also looking very good in this dark brown shirt. Karibu sana. I mean suit. Very nice. Thank you. Karibu. Ndironirio ni wakili Harrison. Cia mishora ni kweli by the way. Haria arutaga cia mere. Jojo. No ni ndirakiwa ndira meri. Okoya itare cia mera. Ndamera moyo okiria kiho. Na ni njega. Wewe na dark brown and some grey and you guys are looking amazing. Thank you. Nigetha wira uruteke. Oh yes. Muthikiriria ndakugeithia muno. Na nĩ gĩkeno kũnyitanĩra nawe rĩngĩ. Yes. Nĩ tuoka rĩngĩ tũcire. Twaranĩrie. Right. Tũrĩ akenu. Yes. Tũtarĩ na marakara. Na twĩhokete maũndũ mothe marĩa tũkwaria. Yes. Nĩ mekũrehe baita. Oh yes. Na nĩ megũtũguna. True yes. Nĩ tondũ thũkaga nĩgetha twaranĩrie na kwaria nĩ kwendana. Oh yes.
na ona twakorwo maundu tukumona na njira tofauti tutige we cannot agree in everything. Undu wa bata ni andu maturie thayo, maturie wendo na kuria mahota guteithania magateithania. Jabe heane rabirabi kuri MCA family na Donarata MCA ututigetio gwitwo Mark Wainaina on behalf yakwa mwene na the whole UDA fraternity ni guheana condolences ni tondu arari muthuri wa bata muno Mark will be dearly missed na tugakihoya ati Ngai nie kumuhurukia thayo na ithuĩ twatigwo tugie na thayo yoke dauma hau ni wega yuge no turaruta wira kwa gutungata sector ya transport andu a matatu andu a nduthi athii safety on the roads na ndaugire mundu agikorwo ena any issue ya maundu ma transport mundu wa nduthi mundu wa matatu andu a sacco taxi saccos ciothe andu a Uber mundu ndakarie thina as long as ndigite-ini kiu na namba ya thimu iria mundu angihura ngikwenda icio ya muthemba uriku kana uriku ni 0799 000 584 0799 000 584 right nigetha kuria kwina maundu tungihota gutatua tutatue immediately tuendaga gwika maundu real time especially that's my approach to work kuhena any issue ya barabara mundu ndagetikire guthinika. Thank you so much. Na nino ngugucokeria ngatho turi hau kwanza Hearty Lab ni ungwamuriire sako nyingi muno cia matatu na riu sako icio ndirakwira cinjihuritie mbica matatu-ini kumwe ngomete kumwe mwena ndeciria ni ngumaikiria nginya mbica ya kuma Kamenya to tini ndiragikia kamuhwa ni ciama ningikoraga ngigiugagiriria koguo God bless you so much. Ndirona riu ngumono goci ni iracokerera irathie nginya Thamburu ngumono goci no tugakiuga thank you so much. I give all the credit to you. God bless you so much. Wakiri muthuri murata witu gwitwo Burwa Mashua no yo good morning wa Wairimu wagirite muno ndari na uru gwitu gutire boco nange wa mbere njokie ngalo cia mwanya ni kumukora mukiruta wira muthaka muno. Thank you. Ngona mawakiri mega tuhandu ni matigire uguo makoiga ni mekwenda kweheana kwi ruriri give back to the community na gutire kindu gikanagia Ngai matu-ini ta kuona andu makeheana koguo wa mbere njuge nderwo ndimugeithie muno ni andu aruiro gym turatithire kuria Kirima Mbogo tugitengera we went 20 kilometers na ni kundu turakorire andu aingi muno it's a national park na kundu kuona gutire goro na andu magali makagia na hinda riega muno ni turari kuria Kalula haha naho ni handu just just in Nairobi ko ni tukola taru ciana cie muci andu me mustorete Christmas to nginya witigire uge no nginya uri ukari he mbeca nyingi muno he maundu maingi muno na ni he program ikoretwo igitwaririo ni thirikari yugaga tembea Kenya kuri andu akiruba matoi Kenya wega ukaigwa mundu aturaga ha Kiambu aturaga Nairobi Taudio kana ni wadi ukona mahiga maliraga the Crying Stones of Kakamega ndio kana ni uri wadi kundu na uko Samburu kundu kuna kamuno ni try encourage Kenyans nigetha tuhota ko promote Kenya local tourism tunginya tweterere andu gumoke maturehere indo magi ukano wega na ngikiuge ni turathaira andu muno ona hinde tugikogwo tau ni turathire na turahanda miti ni turenda mahande miti ya matunda riu kurite mbura no reketige kurira thi ni undu wa go support ira president ara igoro wa kuhanda miti bilioni 15 between now and 2032 na turiga miti ya matunda tondu ni irio ni mbeca ni ratura kindu ita carbon credit na more important riga igatuthondekera maria maturigiceirie no turathaira andu muno meke water harvesting ni uru muno wa Kirumba mbure koire koraga andu ikoraga nyamu igathukia indo iria tuhandite na manyumba maitu igithithia ni ucio ni gutuika mai macumbi tugikara mieri igana no kaigwa andu marakwa ni ngaragu it is very important ndorire Egypt niguo mekite Israel na matihutaga mara produce enough food for their consumption as a country na maga export haha Rwanda is a criminal offense gwaka nyumba yaku uikare otegwika water harvesting it is not rocket science kono twike uguo wa Kirumba that 50% ya marina mara twina mo as a country will be solved. Very good. Asante sana Wakiri Harrison. A very good morning. Good morning. How are you? Very good. Very good. Ndakugeithia muno na ndakiwa ndiwona ndini ngwambiriria ha no matonyo ndagitari ni ahitukia ni legit ndiwona makiria legit. Thank you.
jitekeria digire hau no riu tondu gonete ndagitari arora ndwara ciaku riu no nginya gakirora nyina gakimenya riu no nginya he keeps moving dio niki atiga kurikia hau ekwenda kurikia no engete all smiles I don't know nginya rego ya bebe ndakwira tawo Dr. Adrian very good kumona na Dr. Adrian na bro wa mashua thengiu muno gutweka mweke gaka muthikiriria wa Kameme handu waruma aria me diaspora maratuthikiria kuma Ngeretha Germany na Poland ona hena angi mankoragwo Russia na America na South America na kuria guothe maruma tutio akamweke gaka kumugeithia inyuothe amukirai ngeithi na negi gukorwo hamwe na ithui weekend irari njega tiganiki gukorwo kwina mbura no nikirathimo twacokerie Ngai gatho nitukunyitana ihinda riri na twina maundu maingi na ni undu wa maria maregekirio na weekend na turakionire Ngai ebere. Very good. Thank you. No tukumaririria very good. Tukwanjiriria na kwamba kuhura introduction ya kiuria giakwa kia mbere nigetha tukirugia itha turore horo wa recall clause. Mwakiri Harrison ni mugi ati andu no makorwo makirwo ni magutigithio wira na nituronire ginya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mushimi wa His Excellency onake agitigithio wira nitugukorwo tukiariria horo wa signatures irarogotwo kuria Mathira constituency kuga mubunge wa ndokoretwo akiruta wira na gugatuika ni marenda kumwika kindu gitagwo recall eretwo ni recall clause kindu ta kiu nitukurora marua mandikitwo ni Catholic bishops thini wa Kenya Conference of Catholic Bishops na makiariria muno na magaslam Ruto's regime ohoro wa culture of lies demanded a stop to silence of critics of taxation, abductions, killing of women, neoita of femicide and rights violation. Haya goshoka makari ohoro wige SHA issues, pending NHIF payments, actually ginya pending bills. She are maybe close to a lot of money, billions and millions, hundreds of millions. And of course, for faith-biased organization with the Catholic Church runs. Kogo nito kororo horoshio wa bishop washio maririe na makiruta statement yao. Tushoke torore horo wa US Ambassador Meg Whitman resignation. Wetweka ni pressure arahirwo muno makiria kure mitambo-ini. Koguo nacio ndeto icio nitugukorwo twicirora no iria tukwanjia nacio no horora hutirio ni bishopu ni Catholic bishops makiario horo wa the Rangos na magakorwo makiuga kwina political tension in the country and deepened divisions kwina ugayukanu muno among the people and created an environment of mistrust between the government and the citizens. Meri Mithiangu muthuri ugwitwo His Excellency President ni aririo horo wa thirikari yake na gukorwo ndiretekio na gikiuga ni gukorwo akiruta wira ucio wa gutigirira maundu macio ni makororwo nitukororwo horo ucio ndiwe kana you agree kwina political tension and division among the people na tuorie what's the aftermath after the impeachment, especially to the Kikuyu nation. Korone kata kwina bitterness ni goretwo ground goretwo na Naivasha ni goretwo na Ikuru ni gakorwo de Kirogoya na ni gokorwo de Nyeri na ni turon kionire ginya kuria Ebure koragi karite hede ya ordination ya His Grace my Lord Bishop Peter Kimani. Do we have an opportunity to end tribalism? What's your take? Tukianjĩrĩria na kĩũria kĩu Njogu Ashira tuthomere mohoro na immediately tugucokereria no horo ũcio tukĩigue maoni manyu mwita wa Kiritu ĩkũ. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mengi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Nasukuma kusukuma.
what the bishops have said, is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying. Oma, uigirireku no shaba. Magavana kuria maseneta kuhuthira hinya wao kuruira kigina makiria na PS Kipsang kwiranira wihotori ugaciri-ini wa maundu ma githomo bururi-ini. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme njitagwo Njogu wa Shira. Magavana ni moritie maseneta kuhuthira hinya wa iturwa ciao kuruira igai makiria ria kigina kuri thirikari cia matura. Governor wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich arauga thirikari cia kaunti ni igumeirwo ni mathina kiondorita kumana na ukunderu wa kigina kuma kuri thirikari nene. Ningi arauga igoti riria rituranagirwo thirikari-ini cia matura kana riunganagio ni thirikari cia matura ritingihota kurugamirira nginya mishara ya aruti a wira wa muingi na gukinyaniria tafarira cia ukuria thiini wa county. At personal level as a governor, I have not been sleeping also, trying to find solutions. When I took over, I tried to find solutions for our own source revenue, and I automated. I took over when our own source revenue was around 163 million. It's now at 270. Elgeyo Marakwet has been purely subsistence. In terms of agriculture, we are 99% agro. We have made it now mandatory. 100,000 residents in Elgeyo Marakwet to be moved to money economy. We are distributing fruit trees. Every family must have half an acre of a cash crop. Ritana niriratindikiririo kuri ministry ya ugima wa mwiri wa muingi ambiririe guthondeka njanjo cia ciana mwerekera-ini wa kumatha kihonia kigie ukunderu wa njanjo icio bururi-ini. Murugamiriri munene wa kiungano kia AMREF Dr. Githinji Gitahi aroria thirikari kuiga keheri-ini kigina makiria gia kugura na kurugamirira mihango ya uheani wa njanjo. With countries using almost 67% of their revenues paying for debt, this problem that you see in Kenya is going to be replicated elsewhere. We just need to think about it ahead and avoid the crisis. And often when governments have competing priorities and, well, I would say probably not 100% political will on some of the areas, then you may end up with, with failure to budget for counterpart financing. Thirikari nĩ thiĩte na mbere kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũhũra njeki gĩthomo bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Dr. Belio Kipsang akiuga mũigana wa ciringi bilioni 625 iria ciagaĩirwo rũhonge rwa gĩthomo nĩ irahũthĩka na njĩra ĩna ũgacĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Macharia Mohamed aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Dagĩtarĩ Belio Kipsang nĩ augĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 625 nĩgĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kwandandũra ũtũũro wa arutwo a bũrũri ũyũ. I want to assure the Kenyan people that 625 billion shillings that is placed to our care in the education sector will be used well in preparing the future of our children, because we would want to invest in our children, and by investing in our children we are investing in the future. On the examinations, we have run quite well. We are ending the exams on Friday, so we are going to our last week. I want to thank this county, Embu County. We have not had any issue in this county. Kipsang akiuria aciari mamenyerere ciana ciao cia tuiritu niguo matige kuhanda mari cukuru. We have to deal with these teenage pregnancy issues. Our biggest problem is not those boys in those schools. Our biggest problems is us, the adults. And if we are going to say as adults that we want to protect the culture, then we shall not have this problem, because most of the cases are not out of these young boys. Most of the cases are out of us, the adults. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya kũrũmbũiya wagĩrĩru na ũruti wĩra wa arimũ TSC Ndagĩtarĩ Jamũrĩki Mũturi akinyita mbaru mĩario ya mwandĩki mũkaru na kũruta mũkana kũrĩ arimũ arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria ũici wa igeranio. Our children are given phones by us, the adults. It is us, the adults, who would want to take a photo of the examination and share. It is us, the adults, who will take a copy of the exam and go sit in a room somewhere trying to provide answers and then sneak the answers to our children. The biggest problem that we are facing is with us, the adults. If we commit ourselves as adults that we want to give our children an opportunity to be children and to give us their best potential, then all these cases of running around trying to deal with exam malpractices, it can be ended. It is with us, the adults. We are working with the ministry and other state agencies to ensure that such malpractices are not there. And if they are there, the individuals are held responsible and taken through in the normal disciplinary process. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed.
na muthia munini wa mutongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra tabarĩra cia thirikari nĩ ciatirihwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kindiki augĩte ũkinyanĩria wa tabarĩra imwe cia thirikari nĩ ũkoretwo ũgĩkururia na rĩu nĩ kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra icio nĩ wahĩkwo nĩguo mũingĩ ũgunĩke. The report we have is that the speed at which some of our government projects are going is very slow, and that is what is bringing frustration to our people. So mimi kama mtu ya mkono ya rais, kazi yangu ni kusaidia kuharakisha ili at least tuwe na mambo ambayo yataleta afueni kwa watu wa Kenya, kwa sababu rais hawezi kupatikana kila siku kuwa kila mahali. Na tuko timu kubwa, tuko na wabunge, tuko na governors, tuko na senators, tuko na MCAs, tuko na maafisa wa serikali, mawaziri. Kwa hivyo tuko na timu kubwa ambayo tukifanya kazi pamoja tutasaidia nchi yetu. Muthia mohoro ma thaa thita mukire mohoro mangĩ ikĩgera thaa mũgwanja njĩragwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanja. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya Gatano. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tea Board of Kenya. Hihi nĩ woĩ atĩ mũgarũ na inyuo iria cirĩ cukari mũingĩ, cai ũtarĩ iria kana cukari ndũkoragwo na calories. Ũyũ wĩ cama, cai ũkũnyotoraga na ũgatigĩrĩra ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mũrũmbũiye. Ũnda gĩkombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya guothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Thirikari ya Kiambu County itongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ tanyĩte gũthũrima na kũgacĩrithia ng'ũndũ ici nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na taitũ maheo. Ngoiro video-inĩ, Ngoiro Bithigio, Nashu Dasha na Nashu Mĩkũyũ-inĩ. Ene ng'ũndũ ici nĩ mekũrio magekinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũtũrĩ o nginya tarĩki 29 mweri ũtũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici: original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, wĩira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria no ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kameme Kayũka Mũingĩ. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans cia nginyagia mirioni 3 iria ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ ĩragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOs kana bengi ingĩ na magakũhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people, for better.
Right, thank you so much. Nĩ ngatho gũkũ nĩ gwa Kameme Kau Kamũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, asante sana. Na rĩu tũrĩkĩtie kũrĩha mbiru icio, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga gũcokereria tũnorwo kĩwatho na tũgũthiĩ twanjĩrĩrie na mũthuri ũgwĩtwo wakiri Mbũrũ wa Macua. Nĩ ngũrĩtie ũhoro ũcio wa Catholic Bishops, ũhoro wa division, ũhoro wa anger, ũhoro wa distrust na thirikari, political tension and division among the Kenyans. Kuri hindi tugathi uguo tutige tribalism na of course aftermath cia maundu maya mothe makoretwo kuo. There's a lot of bitterness na kwina moruru maingi muno, either ni undu wa economy kana ni andu kuona ta mataraheo gitio kana ta marahenio na maundu matiganite. What's your take, wakiri Mbũrũ wa Macua? Thank you very much. Njuge nĩ woria ciũria cia bata na tuge Kenyans makoragwo na expectations yoleria high expectations kuma rĩrĩa twagĩire wĩyandĩrĩria kũrĩ andũ mathire mũtitũ makiuga nĩ mekwenda athũngũ moime gũkũ. Kwarĩ na expectation ĩrĩa Kenyans marĩ nayo, nĩ mendaga macokerio mĩgũnda yao, nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo freedom, nĩ mendaga matige kũharacwo na maharacagwo nĩ thirikari ya mũthũngũ. Rĩu na tuka thirikari ya Moi 1978 wa expectations, tukĩte thirikari ya Kibaki kweheria thirikari ya Kanua gĩũka nake kwarĩ na expectations. Ona rĩu kwĩna expectation ya thirikari ya Kenya Kwanza, na rĩmwe expectations nĩ ikoragwo ciĩ misplaced, rĩmwe gakorwo nĩ justified. No tukiaria uhoro wa expectations wa Kirumba nĩ twenda kũrora manifesto rĩrĩa mwahoya kura muiga nĩkĩ mũkwenda gwĩka. Nĩ ũĩ nĩ kwarĩ na issue nene mũno ya thirikari ĩrĩa yarĩho ya Jubilee gĩtuĩka nĩ fĩrĩte na njĩra nene mũno, maũndũ maingĩ ũhoro wa economy nĩ riganĩirwo andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ na gũgĩũka gwakĩrĩ na a lot of promises. Some they have attempted to do imwe na nĩ ũndũ rĩmwe nĩ tukiuga rĩmwe tũkĩmbũria magana thirikari maũndũ mothe. No nginya tumenye kwĩna challenges, there are global challenges. Nĩ ũĩ nĩ kwa gwetagwo kwa ũhoro the impact ya COVID nĩ ũndũ wa nĩ thĩ yothe nĩ yahutirie ona kwĩ mabũrũri ona tarĩu tũranjia kinya na America na mabũrũri macio mothe no gũkorwo na those impact. Ũngĩrora nĩ gũkoretwo kwĩna rĩmwe mbura ĩkaigua kwĩna challenges. Koguo tuge andũ nĩ ma-expectaga ta gũkũ gwitũ gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ ũĩ nĩ mahotire kũheana kura makĩhe thirikari ya Kenya Kwanza kura nyingĩ mũno, na nĩ ũĩ andũ gũkũ gĩcigo gitũ matiendaga maũndũ maingĩ. Ũngĩenda andũ aya makwende no mahe ng'ano nyingĩ mũno, no ũthiĩ marore kahũa kao, one deliverables cia kahũa, ũrore macani mao to nĩmo marathomithia ciana na nĩmo marĩaga, ũrore ũhoro wa iria rĩao, ũrore ũhoro wa biacara tondũ andũ a rũgongo rũrũ rwitũ rwa Mount Kenya nĩ tũhetwo kĩheo gĩa gwĩka biacara thĩinĩ wa Kenya yothe na nja wa Kenya. Koguo tuge nĩ tũkoretwo tũgakĩona some failures in there. Koguo tuge kwĩna na nĩ tũrakĩonire mũndũ ũrĩa warĩ wa kerĩ gũgĩteithia thirikari kũhoya kura cia Mount Kenya na Kenya yothe gwĩtwo former deputy president. Rĩu andũ kũrĩ andũ marathi mag-associate kuona kĩeherio hau nĩo maroimwo gĩtĩo, makoria mũndũ ũyũ woigaga nĩ mwega ahoyaga kura na Gĩkũyũ na ũkaria na lugha ĩngĩ akoneka ta arahũra siasa. Andũ magakiuga nĩ twerĩtwo the problem ĩrĩa nene mũno nĩ Gachagua deputy president, rĩu nĩ areherire nĩkĩ kĩratũma tuone mathĩna marĩ o kuo, tũkerwo nĩwe ũrarehaga tribalism, nĩwe ũtararagia ũhoro wa program cia thirikari nĩgetha akera andũ. Koguo na no ndĩraiguire akiuga kũrĩa Ngong'u akoria rĩu to nĩ mũranjeheririe, can you deliver to the Kenyans, can you go nĩ program tũrĩga cia SHA na SHIF, ũhoro tũraria ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa gĩthomo nĩ ũhoro wa CBC, rĩu tũrorete gũthiĩ grade 9, andũ nĩ maroria university, so kwĩna issue icio na njuge ũhoro wa tribalism tũtingiuga yarehetwo nĩ Gachagua, tũtingiuga nĩ thirikari ĩno kuma hĩndĩ ya mũthũngũ. In fact tribalism andũ arĩa merire makiuga andũ a Gĩkũyũ mũhana ona, andũ a Mount Kenya mũhana ona, andũ a Nyanza mahana ona, andũ a kũrĩa Ikamba-inĩ mahana ona. Koguo nĩ tũĩ rĩmwe no tuge kwĩna tribalism no tũgakiuga no thirikari ĩrĩa yaingĩra nĩ expectagwo ĩgerie kũrehe deliverables kuona tũngĩnyihia atĩa ũhoro wa tension na tũkageria kũrora the positive tribalism. Every community nĩ ĩrĩ strength na weakness. Koguo tũgĩrĩirwo kũrora nĩ atĩa tũngĩhota thirikari ĩrĩa ĩingĩra ĩhote kũrora strength ya every community nĩgetha work for the national unity na gũteithia bũrũri ũrĩ na mbere. No woria mabishop nĩ marandĩkire marũa na mabishop Kenya tondũ andũ aingĩ matiũĩ twina makanitha makĩria ma 10,000 20 ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Register of Societies, no among the kanitha ikoragwo ihetwo gĩtĩo mũno nĩ kanitha wa Catholic for the simple reasons andũ aya nĩ me thĩ yothe. Number 2,
he kundu thirikari itahotaga gukinya gutwara services no andu metagwo Catholic ni makoragwo magikinya ku koguo ni makoragwo na first hand information wika ndungiguo nekeria muno no ugakora makoragwo ha Nairobi makinyaga haria Kiambu no ungirora gutire kundu ngithio wage kanitha we wa tutaga wa Catholic kurirona mabishofu ma Kenya kuri andu amwe marageria kuonania ati ni kinya kurehe tribalism ati ni muheria muheria is a bishop, is just a first among equals na makiandika ni report iria maraheo kuma kuria ground makerwo ni turaigua kwina overtaxation ni turaigua kwina andu freedom of expression na niwe kuma twe moyehera na twa repeal section 2 uhoro wa freedom of expression, freedom of assembly ni koretwo inene muno ukaigua ni maroiga kwina abductions, kwina andu makwite matiramenywo kuria mari na koguo mabisho maya makiaria makari uhoro wa cost of living, makari uhoro wa tumaheni tukonega tumahenta turakiingiha rimwe tugakiria njano na gutire mundu tahenanagia. In fact andu amekita psychology moigaga mundu ni ahenanagia tariu ni Jona ni uhenanitie maigana ona all of us no rimwe he andu marari magakiria kuiga ungikiria haha ni weka atia magakiuga thirikari no irio ni oigite tau ni kurika magitura maiga Bible ni megwika ABCD na Bible yo igwo ndi maundu macio mamwe matironeka. Koguo for me njuge marua macio marari mega na marua macio mahana ota mange mandiketwo ni gavana wa Murang'a gwitwo Kang'ata riria thire ground riria edia BBI oigire ni ndona BBI ndikota kwendeka. Iu na mabishop the most I say thank you to the president ondu dana attack my bishop ni ndironire some MPs nimwe makigeria na kinya even one of the CS. I think ni wega na wakiruba I always say to mention it haha thirikari no ni very lucky andu maramera mena time ya gucenjia koguo ni ndironire time na onerwo guo ndekora kalenda ni rene ndire kuria Tangaza rire mara na graduation maratindanirie na kuria Saturday kuria Embu onire ndironire matinda kuria Soweto koguo ni athikiriria andu acio na tige guthikiriria psychophants ni andu aria tariu wakiruba gwe thirikari na tundu wa marakara maria mekuo thi yothe tariu kuria Botswana he president wa caguru ta president witu arathire tamwe mwalainuka in fact anga ndironire no MP ana kiama giake maraingirire ni ndironire yuka ni kuria Mauritius naguo niguo ndironire anga kiama kiu kirari thirikari ni anga gitinaingiria MP no mwe koguo no gwenda kwira thirikari no ya Kenya Kwanza reke imarutire Kenyans wira na Kenyans wakiruba ni mohigire utire andu mahenagio kadio ugathi hindi ya Moi twakoragwo kinya na KBC ukerwo andu makeragwo mukuiguo riu twina channel nyingi muno kameme ni muratutaraniriria mugatwira uria gurathie ni ndironire tariu na wikuri na Ikuru ni ndirona ukiuria andu ukaigua andu no uraigua uria andu maraiga kuria ground koguo reke tuge angikorwo na gutiri kindu kimathara uthini wa rio ta mundu gurita mwemwe tariu na kire na kinya Trump aratorage munakaru muno ati ni alemiro kurikia 2 terms koguo tuge ni no njuririe thirikari ya Kenya Kwanza they still have time na ni njiguaga ndagitari agitwira president muge muno ugi ucio ni ukwendwo ahuthire for constructive utaidia andu a Kenya na ti andu a Kenya Mount Kenya ika andu a 47 counties tau ni tuwi kwina challenge ya kuigua mbeca imwe itirakinya kuria county government ni no regwire mabishop makeria horo kinya wa corruption ukaigua mbeca itirathi kuria ciagirire so ni no njugire those are valid reasons marua macio marari very valid uria tukunidi ni wala tukureact na marua macio. Very good. Thank you. Na ritu gethi kwi wakiri aya angi ni tugunyithie tumatha nigetha tuthie na ihenya kuri we Harrison wakiri Harrison thegi muno muthikiriria ndiwe haria bunu agwirire twauma haha riu arauga Kenya Kwanza maheo kahinda na arauga uria wari deputy president reke ndirikanie Mburu na compromised Mburu arauga Kenya Kwanza heo kahinda maramuharirie ni na tutinaigua Ruto ni arakarite muno ni arakarite Mburu ndiwi ni riu ni aga riu ona durakiro Mburu kae onetwo ni Dr. Adrian aturaga gua ne hania kuguthana go kucienda wakiri Harrison ni ina marakara hatutaki makasiriko ni ndiraririria gikundi kiria kinene kia a Kenya right me Busia me Mombatha Mtwapa na me Murang'a kinya me Ikino Githunguri na ona gwitu Gatoro South yes na ngauga
atiriri mugikuni akunyitwo muno muturire-ini wake nagira Dr. Adrian twarire munene waku mumwandiki waku ndumiriri the writing is on the wall maandiko meharia na kahinda karia hetwo ni Gen Z no korwo ni gathiru no korwo ni gathira haria aracokereirio riu ti Gen Z ni atongoria a kanitha a Gathoriki na maramwira wega giki na kiria ni githukanu na ni ukuhagurwo kiuria guthie kanitha kuga atiriri ni ndamuigwire irakiuga reke ndimwire nie Kenya ni ngucenjia ni uraiguire uguo we akiuga I'll transform Kenya ugu transform Kenya ugututware na kuri uratutwara uguo riu anyitite thingaki na njireo gakiuga kuri ona cira kuri ona macira igoti-ini makuhagurwo guku unconstitutional kwa mugande DP Gachagua koguo cira uri oho na uyu uroka kuigirirwo haha ri gwiciria riu aratwaritwo kuria Embu nigetha agie na gwitikirika na ni uronire kiriri to nwaturia atiriri maundu maria marathira na kuria na mbere Embu ri what your comment mukuga atia niki hakinene muno kuona ati ndarathoma kindu kigiretwo writing on the wall. Do you think so? Ndanathoma araumire hau ni tari kuigatwa araigatirwo ni kwirwo ni andu haria maramutumirire ndumiriri ndikiru atiriri weka Gachagua mathara umaya niki ati athie guikara kuria ndoro-ini no andu ona ni haria aragweterwo ri ni muraigwa makihura hi ngakiuga Mugikuyu makiria ya nduriri ingi ciothe ni mukunye muno tondu waki kuhenio ithurano-ini giki ni Ruto tondu riu no turenda ugite ha kahinda kangi Karuto wahuthira Gachagua ta maigoya riu ri Mugikuyu warona atiriri riu ona waturehera mundu gwitwo Kindiki tutiathurire Kindiki riu we no wauna witikio witu ngoria muthikiriria wa ruthiomi ha tweragwo atiriri hena thiri wa miaka 10 ri hai no wina thiri wori ungi riu tukiaririria Ruto thiri waku no warihwo no ha wagia witikio wauna kiriko waga witikio na woka na kinyururi kinene muno kiuria ni atiriri waranga uguo witikio the good faith ya Mugikuyu na njireo ni undu waki na ni wori atiriri riu ha turiri ukabire ni uriri bukite muno na njira nene na ti wega tondu wa riri nduriri ici ingi ni irona uguo Ruto arekire Gachagua ri no mwekwo uguo tariu rawete ngura kuria kwao ri no athiri ukiona ati ni athii magongona no wete ngura ndarari gwetangula jiti muthikiria jitikiria neho hau wete ngura wete ngura ri ndanathii kuria ndaretwo magongona ni mau tondu hena muoroto wa kumurunda kuria State House gikuri gukia abunge abaruya ni mathire wete ngura ndari ku ngakiona ukabira ri niguo we mwenye he's riding on tribalism he's riding on it agioka kuga hihi we Gachagua no ari mukabira na Gachagua ni arorire riu kuma haha giko kiu mwagika nigetha muminjuki na kuuja ri kweli maundu ni macenjetie no ukona baruya ni irona ire irona atiriri ukwikire Gachagua ri na Gachagua na ni anerirwo ni wa malwa Gachagua ri hete milioni icio na milioni ri na we warehire kura 200,000 ri urenda kunjira we ndungi ngaurwo uguo Gachagua rangaburirwo na niguo marenda ngirikiriria ngauga atiriri Olenti mama ni augire atiriri lie low like an envelope mukome ta bahasha no eraga ni Gikuyu ngoria atiriri uriukio wa magwete ta mauri thini wa aya marathana ri ti uhoro waki hamuno ni uhoro waki hamuno tondu riu nguga atiriri kurwo na Ruto ena wendi wa bururi angeikaririe Gachagua thi amwire atiriri hena mau mateta mayai na matirathi wega please reke tuone uria tugwika ngauga haria marari riu thina wa nene aya ri tariu bara ya President Uhuru Kenyatta na now the president niho ngukaga tutimenyaga nikimoranagia niho ngukaga na twakorwo tukauma thina tutari twamenya nikimorania ona riu ndigwiciria kuri
andu othe ni magoka kumenya na waya ni kimorania no kehani hari nie ri kehani nyasi anaumia muthikiriria na ndukangue uru nie ni nguruta mheshimiwa Uhuru mahitia manene muno ndirumunini haria ni mageithania na mundu aturaga atwiraga iu mutikana muthure na madamu ni mukerira muno na ndaturire mahitia make ndaiga na kurugamia mundu gatagati ga 2013 na ri turokire githurano wa ruthiomi uria angiugire we nawe ugwitwo Ruto akorwo ni ukoya nigetha thirio wa miaka 10 uri hu mugathie no yu nigetha tukorwo na ithu twiharirie uyu niwe witu niwe tuguthie nake ki tuturikie weru-ini wa miaka ino ki 10 hatiari hatiri no haria embu na araria na aracoka arona kirindi kiaumira gikimwira hi ni no riri muthikiriria please ke ngorie wega Uhuru egugutwara kukigatiba gisiasa Uhuru ndari na wathani wa kurugoma nginya MCA ndari na wathani ona atia na ihinda riri turathiri ni handu haceke ankorwo no ria mundu enkaga caguari na nioya rekeidego na gitio kinene kindiki ona bicheria the picture you're cutting bicheria we oratonia kuria ri ni yes oh yes niguo mini oguo nduri na kindu gitu na ndikiorare guo na nduri na witikiriku gauga ki legitimacy witikirika wa thirikari ya Ruto ni kuharaganu na tutiamenyire mahitia mau Uhuru atwiraga uiwe namo riu ithuĩ riu turakunywo ni uhoro ucio he kiuria ngoritie mwira Dr. Adrian arikitie na ni tugucokaniria ithuothe nigetha Adrian agicokio uhoro wa kiuria kiu kia mbere anyitithanie nginya na kiu ni ngugwetete tukianjiria tabarĩra ya gucanjamuka na tondu mugikoretwo mukiri kuona hi mbere itu muno makiria hindi ya 2013 ni kwari na shira wa ICC na former president Uhuru Kenyatta and now the current president magithie ICC tukimona na magicoka twamatungire kuria airport mokire makeinagirwo nginya town center heri na ndauga mari sunroof ya gakari kamwe ka Benz karaihu muno mari eri mena shati cia white. That picture is there and it was very beautiful na magithurwo na njira nene muno 2017 magithurwo na njira nene muno na maraga kirehe ndeto iria kirehire na gwacokerwo gugicokerwo ru nginya muno makiria makihotana na landslide. They were darlings na thutha ucio ni gwacokire kuma 2019 either aria mathiururukirie president Uhuru Kenyatta matiamwiraga uria kuragithie guku ground aikorwo haria muthamaki haria rugongo andu aya mea mamwirigiire matiramukinyira kana matiramwira ma uria ciari itu matigagirwo mbeca magakunya cia itenge makarega kuria cukari. Let me finish. Na thutha ucio Uhuru Kenyatta agituika wa kumeneka muno ona rekei akahuruke no tha ici mwena uyu ungi on the receiving end agakorwo ni mwega muno ona riri Gachagua arai na thina o the same problem na riu ni president Ruto wina the same problem geori akaimagiraga mauma thirikari-ini ni kirogererio gikoragwo kuria ni guthikiria matathikagiriria kana ni aria mamarigiceirie ajumbe atuonaga maraikiria athikiriria ciugo na kumanyururia na maundu matiganite mundu gwitwo Mburu wa Macua nini magite-ini ri ikidikie muhwo wakwa hau na hinya na gitio kinene nigetha cokereria nigetha riu we woerere hau please ni hakwa ri nditikanitie ati Uhuru agitwira ati riria ari kuria bilioni igiri ncioraga o muthenya ati ndoi na agatwira wega na kinyururi na kana kiria c'est la vie what will be like kesarasa ni mnataka nifanyeje gauga ugirigithania na Magufuli hadi ya ground na akahura thimu wewe ni waziri wa barabara na hupo hapa jinsi gani wewe hupo hapa hivi na akamfutira hau na akauga barabara ulikuwa umesema itafika hapa hivi na hii leo tushawasilisha jinsi wewe mwenyewe utapata hizo fedha na ushapata fedha hujafanya lolote. Magufuli arutaga wira on the ground atongoria ni othina kana ni amamarigiceirie aca we mutongoria ri he kiru getagwo conviction of leadership wewe no tongoria ucio na ni unyitiriire gauga maingira haria mamoka haha kuigirirwo haha ni mukoroni riu okire haha akira Uhuru Bill Engagement Foundation saina haha Rockefeller Foundation magathia State House riu maundu mau moerera
na matirathoma na kurora kuria megura aria no makauga atiriri ni twamuhe runi rwa bilioni 200 no ndanathoma hare kirugu gitiko small print agekora aria aneire project o mahingire makamwira atiriri hey watch your ground nikyo kuhiuhirio ni turahingi uria twirite sha f na h icio ciothe ni cia mukoroni digitization ni ya mukoroni ntuguka hau tondu ni guturiura mego hitman reke nginyira hau nigetha Dr. Adrian daga kioneta Lucy kama waraiga atera ira niwe thina acio makoragwo hamwe gikundi kimwe na mukoroni mukoroni aya turiwe niwe wiguru my son nake wakiri Kenya njui oka guku gutuhahura ikaraga iguru muno akiri ikaraga iguru muno egutha koguo ri ona maundu macio no wae guthuthuria wicirie ni mama ongecoka orike ndekto-ini ni ukuona kwina mageca maingĩ tofauti right ni uhoro uyu turaria wa the aftermath yes ya impeachment and no uhoro wa division and bitterness a statement ya rutirwo ni Catholic bishops last week na statement iyo ri ni ya statement njega tondu utongoria wa bururi uyu ri ni wito ithuothe right kikatiba I love that the institutions the three arms yes executive judiciary na legislature na religious organizations na andu aria angĩ the special interest groups katiba nĩ tuhete democracy ati mundu agikorwo ena undu arona ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nende kwĩ express igũrũ rĩa ũhoro ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio no nayo katiba nĩ yugaga ũgĩka ũguo rĩrĩa ũre express no nginya ũkagĩa na regard ya the reputation of others ndũgekĩre ũhoro wa rũmena hate speech na ũhoro wa kũmislead maũndũ mamwe magwetirwo nĩ thĩinĩ wa statement ĩyo ni maundu mari of concern kuri bururi tondu ti hindi mambiriria na mutongoria akimagweta akiuga ni makorora niguo tondu okoneta maundu maria makoretwo kuo ma pending bills those are issues ikoretwo ire kuo okorwo ni uhoro wa taxation naguo no uhoro ukoretwo uri kuo tondu we cannot have a static taxation regime thiini wa bururi ni gukoragwo na hindi gukugia na sectors imwe ikureducerwo burden ingĩ ikongererwo nigetha uka balance uchumi kuringana na kana tax kuringana uria uchumi urathiĩ riu gukiri maundu makigwetirwo mabata muno ni Catholic bishops na ni magĩrĩirwo nĩ kurorwo na tuge at the same time bũrũri ũyũ mathĩna marĩa mekuo rĩ honestly speaking ti hĩndĩ moka okorwo nĩ issue ya unemployment it has been there all through. We have struggled previously. Tutanakinya ria tukinyete ri. We have struggled to get a position or an opportunity to work and so on. Koguo ni maundu makoretwo ku over time. Okorwo ni ta maundu ma food prices ni tuwe haria twacikorire by the time 22 was coming. Koguo kwari na challenge. Some have been resolved. Riu kiria kina bata muno thiini wa uhoro uyu ri ni factual representation. Na nikio wonire after that statement ya Catholic bishops ni komerire honge nyingi ige challenge what we call the authenticity kana factual status ya that statement tari hu undu wagwetirwo ati thirikari ni rafanga kuongerera term ya president kana President Ruto ni arabanga kwiongerera term from 5 years to 7 years. The reality is he motion a private member motion ya tondũ ni senator wa kuria senator ugwitwo Cherargei Wanandi na akiuga ni atumirwo ate imero nyingi muno cia kuga ati ni top akira tondũ nobody is in support. Even the ruling party UDA issued a statement ikiuga is not party and it doesn't support. Tondu twina katiba stipulated 5-year term for with a limit of 2 terms. Koguo iyo ni motion as a members motion na ona yathie Senate ni yaregirwo. Koguo ni wega Catholic bishops na andu aria angi mangienda kuheana information ira touch on governance to get the facts right na kuhuthira andu aria mena information
professionals tondu some of the issues of governance ni ihutanagia na maundu ma watho na riu gikorwo tari na clarity yo ni uri ugondu ucokio ku embarrass tondu tutingienda kukinya handu tuge ati kanitha irari uria gutari na still ni wega kanitha onayo ki address maundu itige kuoneka tera address maundu selectively taru heidi turari about a year or so ago na a very tragic occurrence kundu gwetagwo Shakahora gwikua kiri andu aria marikavitwo meri ni over 400 bodies na kanitheka come out clearly maundu ini ta macio na ni mara touch mo Kenya riria tugute mioyo magana matano kanitha ekirite na ni uhoro na kanitha then is unfortunate riu ni kioro na ciuria ni irorio as to the genuineness ya statement yao na niu macio ni maundu mangi avoid mangikuwa mari objective riria mekwaririria maundu ma kibururi makauga maria matarahanika na makauga maria marahanika tondu again ti wega na is not honest riria mundu aruga mauga ati thirikari ino ndiri undu ireka MP witu ndari undu ekite MCA witu ndari undu ekite because I'm sure ona MCA uria the weakest ndangiaga ona okorwo kabarabara kamwe kurutite so riria mundu uga ati MCA witu kana MP witu kana governor witu ndari undu ekite then ni to lose focus twagetha that approach urio hau ha ko lose focus hau ha gutiri undu ekite no reke ndeki ni kujuria kiuria kiu tondu riu ri haha ri wakiri buna wakiri Kinyanjui ri ni maria with silence riu ni nani ri there you are reke hutie kaundu tondu mokaga guku no igua moko makanjoroteria makanjira we wire munene wikage atia riu gakiuga atiriri he uhoro uyu ungi wa kiria hearing after impeachment maundu ma muthemba ucio and the bitterness nie kuringana na nie in constitutional process with safeguards tondu this the impeachment is not the first constitutional process we have had ni tukoretwo na maundu ma ithurano of course there is always tension ona andu riria marawochi mupira ri ni ukoraga macambiki Man U Arsenal wakora they are tense waiting for the outcome no the outcome we yathi ure yathi ri hearing is on you okouma wa Man U wathi okone mwakihotana you go celebrate okouma Arsenal mwahotwo you go celebrate mwahotana you go celebrate mwahotwo uthie withikire handu wi woiki no ndungitwira ati tondu Arsenal ni rahotirwo ati tunyitane hamwe turire twi hamwe twi united tukitulire it doesn't happen that way same with the political processes riria mundu aruga magiti waruga magiti wathie wahotwo mundu acokaga haria wiki ugeka atia as long as is a constitutional process no waga kuiganira there are structures governance structures no thie igoti-ini you challenge the process and the decision will be made na nikio onaga riu mundu ta muthuri ugwitwo Raila ri ni athiete into elections 5 times agathie akona gutina thio ri kwendaga aga challenge process igoti-ini outcome ekoima akaigwa ndanaiganira but he soldiers on because that is the reality as long as we have structures constitutional structures and governance organs riu naguo tungithie still in an impeachment twathi as long as the process has been conducted lawfully na wagia na opportunity wathi igoti-ini igoti riuga ehe mutikambe gucwoya uyu riacoka riuga ehe guthio you have to abide by that outcome utari no horo wa kurehe emotions tondu constitutional processes are not emotional processes na irrespective tutige kuga atiriri it's good to be emotional but at the same time andu aria mara kire andu aria mara you know the outcomes are there are people who are pro tutige kuonania ta outcome ari one sided no there are people who are saying yes this should have happened we are happy with that decision gacere kanini gacunje kanini muno andu acio ri ni aria metagwo the silent majority aria ingi makauga hini twakera na process we are okay no wakorwo ringi at times ri kwina angi metagwo the loud minority makauga he ona gutina rumiro watho ona gutina kwatia ni tuhiteirio turi arakaru but that is unfair and unfortunate to the governance processes that we have iria ni cia kiwatho tondu mundu ahotwo ri hoteka na ofisi ya muingi na kwirire ti ya mundu
taru nie kuria ngoragwo ri gwatira mburi kuti gwaku ingethie rucio ngore riu ri ni ku magazeti notice njeru ya tuika riu ri mundu ri ukoroka ku ni wake rumba ri riu ri nie ne thie ngaririre gwakwa ti nyumerera guku muingi ni kiuga nawe muramura kidogo mwira nake kinyanjia kingirire kana uri ungi. That is the nature of our governance system. No riria mundu agia na that entitlement or as a community we have an entitlement, it fails us tondu kuragia ginya na maheni representation ya ginya numbers oko ni ta kurairia the kirima kiuga kiaheire mugathe Ruto ri it has been a misrepresentation na nikio muthi ni ndauga niguka na figures figures iria twaheire the votes that we gave to the president around the mountain Nyandarua 189 519 ciothe ntara hamwe ciothe toto Kadhi na ikinya riakwa Nyeri 272 507 Kirinyaga 220 752 Murang'a 310 895 Kiambu 605 761 Toto 1,599,434 Twaheire mugathe William Ruto 1.5 million votes. No riu tukiaria ri tuga twamuheire 7 million votes which is not a reality. Voters cia mundu akirema ni votes cigana? Votes cia mundu akirema ri iroka 1.599 ndagutarire constituency. You can check the records because there's a difference. There is a difference. You can your records na no ugoka hana cia kuru man you can check these are records available. Actually the assumption is gitara ici ri ndiraciuma ati no gikuyu githeri ati gutire mu Ikamba gutire mu Jaruo gutire mu Maathai guikara within those regions. Kiambu tondu riu ndio kirema icio inya tu icio inya reke tugie gitio yona gitio. These are statistics. We don't have to respect each other when they are statistics. Hold on no hold on the statistics tia ku kati ku thoka rukinyitirira hau akiri ne gucoka turarikia ona nyende kana diende ici tingicenjio na mwathie mabuku-ini ri you will find the same kaundu kanini wa kirumba ngwenda ko gucokia ngwenda ko gucokia kaundu itari hold on ndaheana mathabu mwanjukirira na statistics iri ndigicenjia reke ndikia wa Naikuru samana ciuge Mount Kenya yone na ndenda gwiko acha Mount Kenya ndugione Mount Kenya ucoke ninge uge ni Mount Nakuru Mount Kenya ni hold on na diaspora ri you see that's why the diaspora has a problem with this narrative ya kirima tondu kuria mnakuo mari ni kuga meru atiriri okay murauga muri ya kirima coka kirima you know that kind of narrative is what we must avoid. No matire mari mundu tutika expose andu aitu aria mari nja wa kirima to the minute mwekira mwaisireti mugate muri arima mundu ni ugire na ungumania na gutuherenia na gutuhata na gututua maigoya bohorere ngurire gwakira na marakara twarie na kihoto na nikio nie nyina kurira na facts na statistics to statistics ici ti ciakwa mwathie kwa mabuku-ini ma record cia ithurano ri ni mugucikora na aikoro ni muranda karira mukora karira mabuku tikakwaria uru rekia point yaku ndagitari ile kwaria ndiraria uru ni nyu murajukirira ni undu wa facts. Hold on. Na facts ri kiri Murang'a facts are stubborn. Hold on. You like me, you hate me, facts are stubborn. Iticenjagia. Riu kumagia hau ri turore atiriri the other issue ndanarikia hau haithabu rekerekie tondu riri tukwenda kumwira atiriri ndukunjira tondu ni ndina statistics we ni ukwaria na ciaku yako yana ciake tondu ni ndina statistics no ni ndina statistics ciakwa na ni guihana ko ndakwira atiriri you see we have 1.5 na riu riria tukorora forward looking ri ona tondu no tukiarie tuge ati turebanga ni undu wa hau mbere ri tukibanga ri tutige kugia na impression kana kwenderia do impression ati kirima kina namba itari ho so that we know I gonna to he mundu witu uri urarugama tuge kura citu ciothe tukuhe wakiri Kinyanjui kura iria tungimuhe kana tungiamuhete 2022 ni 1.59 nicio tungiamuhete koguo mothe tungiona turenda kurugamia mundu na ithuĩ tuge twi kirima na tutirenda horo wa mundu ungi tukona kura 1.59 nicio turenda tuhote na hindi yo ri mundu gwitwo muheshimiwa Raila Odinga arungi uguo arugamite na mugwanja yake athonga na mugwanja yake mita 7 million
ciaku itamutigaga cia Lakeside kana cia country riu nake ri nake to da preachaga ndari hindi ukaigwa irakiaria horo wa Lakeside. He doesn't talk about the Lakeside, he doesn't talk about any mountain, aragia nationality. Na niguo mugathe Uhuru Kenyatta akiaria ri araugiria atiriri tutigio horo wa tribal. Na mutongoria ni mutongoria utongoretie miaka 10. He knows the danger of tribalism. Yes. So mugathe muhuruku Uhuru akauga atiriri this tribalism talk is dangerous. Na niyo he has been there through the ages. Ni mundu uthiite nginya Hague ni undu wa maundu maya maundu macio. So we take it seriously. Koguo riria turageria gwicokania ati tuge turecokania kirimari. Ni ndire hau. Ni ndire wa hau. Na ndingira mundu aikare horo we wa talk ya mountain. To it is also in danger our other people who want to explore opportunities outside the mountain region. Kono mwe kwaria ri turikia ha njuri cia kwa ciothe ri na ne uki muragikoretwo ku kwa ihinda mahinda maingi kana tukeiruka na Kenya njui tugayuka manda na mukoro mwe no mwenyu ri kugu nani nje no kwaragia no it's okay. Urenda kunjira waiga Raila ena milioni ciake 7 icio ni nationally. Yes. Urenda kuga mundu tutirari horo wa tribalism gikoyo ona gikoyo akajuge gikoyo tutirari horo wa individual turuka kuga ona gikoyo for example todo nikio very affected ni undu wa former DP gikoyo region Kenya ngima ni milioni 1 as a statistics. Million. They could be more, the population could be more. Kenya ngima population might be more countrywide. Naikuru, Nairobi Reuri the challenge ni atiriri mundu uri urarugama akauga ararugama horo wa kirimari kirima nikyo ni ndiragutaburietira no countrywide no ri wago countrywide if you want to be a national leader then you don't talk about the mountain. No, you become national. You talk about oguo mugathe Uhuru aroiga na nikyo mugathe Uhuru ri he was able to attract very good support across the country. Neto nyitanite ndeiga countrywide todo o mundu ni turi we know the smallest group as per the 42 tribes. We know the smallest ni ariko gikoyo countrywide ne milioni 1 ti milioni 1 right. No kura ciao ni 1.5 ona mako me bilioni 1 Asha wakirumba boro atanaria ri reke kamwe tu kaudo kamwe reke muthikiriria thie kwi Wikipedia ya mukoroni Wikipedia ke guthomera ke moni the Kikuyu also Gikuyu are a Bantu ethnic group native to East Africa, Central Kenya, at a population of 8,148,668 million yanya Giganaria 48 as of 2019. Wikipedia is not a reliable not Wikipedia. Wikipedia is not a verified source. Neruno wasejia de wahari turathija ya statistics itu turaga area no dio sejia no Wikipedia no sejia na mwenyewe kauga 20 maheni maige ro mukoroni we arauga atiriri as of 2019 Mugikuyu ari 8,148,000 close to 9 million 2019 uchoke wiru ha 2024 ati we Mugikuyu we 1.5 kono kuruma na ndio dialega no makoma 8 million 10 million or 15 million but the voters they are very specific. The numbers, the voter statistics those are available. Kenyitirira hau ndio horo wa the numbers of the community no akorwo yo ideology ya mundu waku no these are my statistics na ni aroria ndio kwa horo wa mundu waku order in the house. We need order Dr. Adrian we need order na borwa masho kiuga ni ndirenda kuga ithu kameme athikiriri itu ni close to 25 million worldwide nikio na Gikuyu nikio turiga no voters I think 30 million ikone keigire worldwide number one everywhere kamodo no reke jarie le please voters ni kile ali horo itoko nao gwenda kugatiriri geta kamodo yakira gwenda kugatiriri ithuwe muthungu riria okire guku ni endire kweheria andu metagwo Mount Kenya, andu metagwo Agikuyu na Embu na Meru. Hau niho andu metagwo Tharaka-Nithi maingagirira na Moyoka ni ageririe muno kinya kuga ati kuri andu metagwo Embu na hau ithu twambaga tukeria uhoro wa kirima tutiaragia uhoro wa andu haha a Nyandarua na Kirinyaga na guku gwitu Kiambu na Murang'a na Nyeri. Ko turaria uhoro wa Mount Kenya region na Mount Kenya region ni andu makoragwo na cultural rights maundu manyitete socio cultural economic issues
koguo tutikwendana nä tå wä ta rä u president å rä a wä ho nä akoretwo akä ruta wä ra må nene må no wa kuona å rä a atä å rä a twekagwo tå kerwo atä kwä na andå mena hau akuma Mount Kenya East angä a West njuge ithuä tugatå rä andå a Mount Kenya na andå aya ona nä kä onaga the current president agikinya na hau kwa hawa cokaga gå kå Mount Kenya tondå he knows the numbers na namba ä rä a nä kä igua gå kä rwo around 87% yes nio maheire ki na nikio onire issue ya Mount Kenya nobody can take it for granted tukeria tu Mount Kenya number 2 nwari ohoro wa the issue ya Uhuru na ndegwa wakirika modo wageria kugweta uria Uhuru aroigire Uhuru stauni mamuhurite muno riria merire ihe tondu tutikwenda uhoro wa tribal reke turehe mundu ugwitwo Mujaru ugwitwo Raila one of the issues ta idu twari Jubilee twahura gwatira mundu ugwitwo Uhuru ni agwetwo uhoro wake niga tu support mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga tukoiga the issue iria iho na ni ukugwetete hau mbere na ndagitari ndanacokia na Kinyanjui ni nyonira ageria kunyigira kunjira ati hikasa as passion that no korwo ngurito kanyamu kanini ni mumunde ndakurora horo wikite atia andu amaika kura monagia Uhuru ta twire kaundu kamwe uria rutu wa gwikite to no ka watwira kumi yako mwatwaro higi na mwacoka Uhuru ndaruga milioni na kahindo na kamuige mundu wekite ona onoyo mweke ndaugire riu uyu nake gacagua andu maroria atiriri aca onoyo wekitwo ni Uhuru ndaugire nikiekirwo ona kendo igire atiriri njikitwo na nona no ni ndirekundige kurugama nake gacagua tariu heke magitagwo UDA kema kinene muno gacagua ndetirwo munenya umwe ni mwana we deputy ni ukoretwo kirehe ukabira nduraruta wira ndurata kuga horo wake uria kiama tariu kwambagiririo nigetha ucoke ukinyirwo haria as a national deputy president ugetwo na getwo kinya kuma kuria kwa Onyiri akerwo turenda tirakenio niki riu turaiguire kwareho maundu 10 arerwo ni uiyaga arerwo ni urarehe njatukano bururi-ini arerwo ni wikaga andu maroria atiriri na kiuria kiu ndimere unless magacokeria andu a Mount Kenya region na Kenyans gacagwekire ABCD na tingano icio ronire ciatwarwo kuria bunge ati uraigua gurekwo ndutu kuna ndagika cigano na mundu agekatia mundu akerwo mwaregire kuhurira kinya machinery make maniki as a deputy wonire kinya kirutwo ona ndene tu kinyoke defend my point is this reke twali atiriri no walirio ngereke ndikie no ngene muno na mandagitari ni makoragwo mekite no yaguthikiririo kage na patience is ni njega muno ngetha muthikiriria teithike mugereria kuga ngoiga andu tarire turari andu marari kuria Embu ni maronire gacagua agikenerwo akiario guo riu araigirwo na kuzo ndagakuhiririe ki no andu no marona tondu andu a Kenya ndakurire riu tutitiragia mburi tutitiragia ng'ombe andu marithagia ki andu wona gacagua araragia uguo andu mageka atia president ageria kwaria uraigua andu mararia kuria makambiriria kunegena aigo horo wa SHA aigo horo wa githomo tondu andu acio mekuria Embu na aria me Kenya yothe nio marathomithia ciana nio marathii thibitari makaga ndawa ni andu acio marorete gutwara ciana cia CBC January koguo reke njuge no nginya twiyurie for me no wish president ya succeed tondu miaka wetano niwe wigiti-ini angi succeed can't succeed no hiriria arahitie ni atige kuhenagio ni psychophant akerwo ni ureka wega muno haha thie president mutukufu rais you are farmer number 1 you are pastor number 1 ni erwo ria kuhanakerwo andu matirakena economy ni njuru andu ake ni maraiya ta nironire uicuria wikuo katuga tindu wakiambiriria no turaria ati tonu waingira no igatiri they have a plan mundu atiri plan ile muno ya agriculture ni we uraigua Kinyanjui aranegena kurehe Bill Gates guku muigage indo iria turirega cia GMO what plan do you have maundu megie environment what plan do you have in education kuma ICD all the way to the university what plan do you have in unemployment makoiga nai mariu maroiga mena miaka iri irago ya kuheka atia ihaga na mambere ni tungirona kaundu ka education kuria garathie tukona horo wa manufacturing tukona horo wa tourism koguo njuge me I would wish he succeeds I wish athikiririe ma bishop na to ma bishop mararia marika no rakiuga arathikiriria psychophants riu ri nikio gatiriri tau ni aroigire ni aguthikiriria oigire ni he maundu mamwe taguo na ndagitari ni he was very light issue ya send uhoro ucio wa go extend term president ndari akatia iyo irari private members no maundu mangi marerwo taguo ciana cioragirwo abductions kuri andu kwina private sales andu matwaragwo ku tene hindi ya Moi andu matwaragwo ha Nyati na Nyayo Chambers ukaigua andu matironeka up to the moment bakorio andu ya meko kio turiga atiriri
ithu tungimwishira all the best eke atia na waka muno mamukuhiriria makamwira horo uria wiki no wangiria atia kumuinagira kumuhurira ruhiu. That is not true. Na kinya ndiri hetwo kanyamu na ndire capacity ya kuyo kanyamu na light note na light note lejo ewe ngekigweta mundu wa kamulo njuge ni aleka wega haria ngoiga ha ni ndironire tondu ndinona arumando mabishop macio arageria kumena ni gwika atia no ni ndironire andu akwe moko magika atia. So I was commending him kuga as a head of state ni ndironire ta heto mundu ararikirina maybe ni tukuna some changes. That's the point I was trying to drive home. Kuga kai buru arahuru gudishia kijoeni kumatuiru nawe kinaju. All right, reke tobe tururuge kiuria kiu tondu ni gikurehe na stage ala kana uria riu kinaju akasa passion na wakirira hana gwika atia. Right, reke tukinye hau tondu uhoro ucio ni kurehe urugari no ni njui numbers iria wakiri aneana riu icio ni iria na jugia atiriri na tutigetigire kugia urugari as long as we are factual. Oh yes. Number icio ri anybody can go and search. Those are voter statistics, results here election. So anybody can go and verify. So those are not numbers. No ndaikirie kura Nairobi yakwa ndira account. You know, I was very specific. Yeah, very specific. You know, we know all of us. When we talk about the mountain, we know what we mean. If you're not talking about the mountain, then we talk about something else. Euphemism. Yetagwo euphemism. Ndeciria kiria turauga ni mugikuyu. Ndugiuga kiria, ndugiuga mountain ni one thing today, tomorrow mountain is everything else. Ukiuga mountain ni to kiria turauga. Ni gikuyu. And I know. Absolutely. Tondu ani ni mugikuyu. Ni mugikuyu wa Nairobi wake mumanike. Ndiraria ndi mugikuyu because I have to enlighten our people. Tondu mwe nyonaga atiriri. People are taking them for granted. Marama ndo ni uramuma. Marama henia. Rugai. Rugai. We ni uramu kana. No we uramu ikiero we. Aka tuige kiuria kiu. Ukinegani ne ngiaria niki. Niguo ndirauga atiriri. As much as we would want to pursue a political agenda, ni wega tukainteraga andu aitu. Tukameraga uria guikaire na tukamera bururi uyu ri as much as we are many uria turi aingi na turi aingi kuri na maundu mangi the other considerations tutari uri uguo turi aingi ri na ukiria statistics cio turayo cia populations ri that's a different thing ni ndirarora voting population so those voting the voters, yes, the voter statistics. Tondu acio nio decision makers at the election. Na nio ndakuhe. Otherwise ona tungiko turi aingiri and at the ballot we are few we don't make a difference. Na no nginya twiri andu aitu oguo. Because tukiuga ati ni twaheanire kura milioni 7 tugacokaga mabuku-ini tukarora are we speaking the right thing? We are not. No kiria ngorega na hihi na statistics ciaku ni tondu ndaigua wagota kuu kungi no ta nie ndaikirie Nairobi na ndiramenya ndaikirie Nairobi nigetha njuke wira yakwa ndiri hau but anyway kwi mundu ungi wa Githumo waikirie Thika utanahiga kaundu kau ri kwi maundu macio kwi mundu ungi wa Western waikirie Nyeri yeah so those ones even out they are on out so ne tore population nyingi muno ikara Kiambu ya kuma kundu na kundu. Oh yes. So those ones even out. But now when we are talking about the ona tungiongerera icio tungere yaku na mundu ungi na tungere even if we double the number iria tu eho it will still not get to the figure iria tu ikirite maidi-ini ya andu aitu ati nio eho. So we must tell our people reality. Riu tondu no wagweta Kiambu ona ria gweka na process kwagena process ya constitutional tukamera okone kwagena impeachment iri there are two right outcomes. No tukone twendete mundu but when the process goes to parliament that decision is made there. Na process iria ko near the arms of government, let's not attribute them to the executive. Oko ni maundu mareko bunge ri tutige kuga mareko ni President Ruto. Oko ni mareko judiciary ri these are independent arms. So we must be categorical and honest to the people. All right. Kaundu twana very quick second. Dr. Ejen urore thimu yaku he mundu wi tagwo muhoro kuria Kiambu ni akwariria akwira thome ka message ndina message nyingi ni nguthoma among the others. Aya nyitira hau muhoro waku Kiambu ndumiriri yaku ni yakinya Dr. na ni akumithoma very good. Tugucokereria na uhoro wa recall clause ati kuri na signature ira rogotwo kuria kwa mundu gwitwo Njogua wa Cira ndikioi kana ni anyitete uhoro ucio cia kwenda ku recall mubunge wa Mathira. Is it time voters tested this right?
na Will Mathira be the first constituency to recall their MP. Tugucokerania no horo cio thutha wa kurugia itha na tondu ni twaririo horo wa mabishop muno tutigocoka thiini wa mabishop ni ndeciria ni twahuti horo cio wothe nginya wa SHA tukurigia no horo wa US Ambassador Meg Whitney resignation. Koguo tutikua ndaika nyingi ni undu wa itha aria mutungatiri gukorwa agiturehera kiugo kia Ngai. No wega gukwira murimi wa macani bengi ya KCB manyitari na Kameme FM ni maracera icigo-ini cia Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru. Ni marakorera road show mwaki magikumenyithia maige mege KCB Mavuno T Loans. Muthenya wa umuthi mekuria Limuru, mathie Githunguri, Kagwe, Matara, Gatura, Dakaine na marekererie muthenya ucio Kangari. Naguo muthenya wa rucio makoro kundu gwitagwo Githumu, mathie Ikumbi, Kangema, Kiria-ini, Shinga na marekererio Thaya. Tuguthi tugikuhega ohoro cio na mange maingi na thutha ucio ni tugukorwo tukinyitana na mundu gwitwo Gathuke Mundu korora kuria magikorwo magikinyite. Turogerio itha tucokererie kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Mimi sina mengi ya kusema, najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mengi. Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio tu. Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Nasukuma kusukuma. What the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying. Oma, weigirireku no shaba. Family ya mundu urakuire thutha wa matatu ira mukuite kugwirwo ni muti kuhoya uteithio na Shole iguthi na mbere na mbukirira kuri athikabu wa kanitha wa Gatoreki. Kuma Marumanet ginya Romuruti ni gicigo-ini bunge kia Laikipia West kuri uratunyitira ngengeco-ini cia 99.4 FM ni mohoro ma thaa mugwanja kuma Kameme. Njitagwo Jogu wa Shira. Thegia ya mutongoria wa bururi Dr. William Ruto kwiranira gutangikira matata ma thikabu wa kanitha wa Gatoreki megie uria maundu matari bururi-ini. Munini wa speaker bunge-ini ya kibururi Gladys Bowles Sholei arakinyiriria mbukirira ciake kuri athikabu acio. Sholei arauga thikabu acio mabati gwetha giikaro na mutongoria wa bururi keheri-ini ithenya-ini ria kuonekana ta kumuthomera king'ang'a-ini. Sholei arauga itacukire athikabu ria rongoreirie gututhura githagathago bururi-ini. Don't go in public and announce it. First of all, that's just bad manner. What I also wanted them to say is that government has acknowledged, even in parliament, the amount of money that they owe hospitals. Not just, it's faith-based hospitals, private hospitals, even public hospitals. They have acknowledged, I think it's about 3 billion shillings or something like that. That is what, I'm not sure about the amount, but I know that that amount was set. It was declared in parliament, and it was agreed that the payments would be made in installments. And as we speak, the health minister confirmed that I think they've paid 1.3 billion. So what they should be saying is, yes, we have challenges with payments. We've discussed this with the president. We are happy that they've actually at least paid some amount of it. Arutani a university cia muingi na aruti wira a university ni mabetie mururungano wa guku Nairobi. Aruti wira acio matanyite kuhura kambe nja wa wabici cia ministry ya githomo na ya kigina kuria megutemania matata mao megie mugomo ucio uria wingirire kiumia gia kana. Mugomo uyu wakiriirie riri na arutwo marakaya guthi na mbere kwanangika kwa mahinda mao ma mathomo. Family ya mundu rakuire mutino-ini wa ngari iragwireirwo ni muti kihetoka mutito-ini wa Karura irakaira andu a wendi mwega kumateithiriria gutangikira marihi ma thibitari maria matuikite muhinga niguo mahote kumuhurukia. Tore mwandiki witu Zakari Kamau wa Njuguna aratariria.
tino muthuri wakwa ni onire mutino agithi wira uria wari Karura Forest ngari iria aingirite ni agwirirwo ni muti thutha ucio ni atwarirwo thibitari aracoka arahurukio ni mwathani. Ni mugambo wa Marion Nduta Mukora kuma itura ria Gwangu Mucatha gicigo-ini kia umbuge gia Kiamba agitariria kigiriko kiria kigomeire nyumba yake thutha wa muthuri wake uretwo James Mukora Bio gukua thutha wa gukuruhanio mutino-ini wa muti uria uragwirire Nissan ya ukui wa muingi barabara-ini ya Kiambu guthie Nairobi. Ndu wendi mwega no ndimathaithe mandeithĩrĩrie mũrigo ũyũ nigetha tũhote kũmũhurũkia. Ũndũ ũyũ nĩ ũmatigĩte na ngarama nene ya thibitarĩ ũrĩa maraikia ihoya kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria makĩaria meharĩrĩria-inĩ ma harambĩ ya gũcangithia mbeca makĩnyitanĩra na andũ a itũũra na mbiru nene mũno. Koguo no thaithe andũ a wendi mwega na makĩria gavana witũ wa Matangi na MP Tuka Wanjikũ. Koguo no ndamũthaitha mũndeithĩrĩrie tũhurũkie mũthuri wakwa. Njĩtagwo Jacinta Wanjiru na mwana ũcio ũraguthirwo nĩ mũtino ri nĩ wakwa. Mũndũ wothe ũkũigua ũkũhutio nĩ tha cia Ngai agerie gũtũteithĩrĩria tuone gĩa kũrĩha mbiru nĩ kinyĩte milioni. Njĩtagwo Kabena wa Wainaina kana wa mũndũ mũtongu na ndĩ mũthuri wa itũũra na rĩu rĩrĩa ũndũ wa tukire nĩ wahanĩka nĩ twaiguire nĩ twahutio mũno. Harambĩ tũbangĩte nĩ ũndũ ũrĩa tuonete twĩna ũritũ ĩgakorwo harĩa Hamũcatha Youth Center we Sunday ya 1 December. Ũguo tũrahoya andũ othe arĩa othe nginya kũrĩa ararutaga wĩra ona mũndũ wa marĩ classmate yake etagwo James Mukora Bio na nĩ wa gũkũmũcatha Gwangu moke matũteithĩrĩrie. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101 turuma 1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. No ngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo no makinyĩre kũgerera Marion Nduta ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ kũgerera thimũ namba 0706 307 493. No makinyire kana ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo no makinyire kũgerera Marion Nduta ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ kũgerera thimũ namba 0706 307493. Magavana nĩ morĩtie maseneta kũhũthĩra hinya wa iturwa ciao kũrũĩrĩra igai makĩria rĩa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra. Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich arauga thirikari cia kaunti nĩ igũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita kumana na ũkunderu wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Ningĩ arauga igoti rĩrĩa rĩturanagĩrwo kana rĩũnganagio nĩ thirikari cia matũũra rĩtingĩhota kũrũgamĩrĩra nginya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ. At personal level as a governor, I have not been sleeping also, trying to find solutions. When I took over, I tried to find solutions for our own source revenue and I automated. I took over when our own source revenue was around 163 million, it's now at 270. Elgeyo Marakwet has been purely subsistence. In terms of agriculture, we are 99% agro. We have made it now mandatory. The 100,000 residents in Elgeyo Marakwet to be moved to money economy. We are distributing fruit trees. Every family must have half an acre of a cash crop. Ritana nĩ rĩratindĩkĩrĩrio kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ yambĩrĩrie gũthondeka njanjo cia ciana mwerekera-inĩ wa kũmatha kĩhonia kĩgiĩ ũkunderu wa njanjo icio bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩũngano kĩa AMREF Dr. Githinji Gĩtahi aroria thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna makĩria gĩa kũgũra na kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ũheani wa njanjo icio. With countries using almost 67% of their revenues paying for debt, this problem that you see in Kenya is going to be replicated elsewhere. We just need to think about it ahead and avoid the crisis. And often when governments have competing priorities and, well, I would say probably not 100% political will on some of the areas, then you may end up with, with failure to budget for counterpart financing. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩrenda arutani arĩa mathomithagia thukuru-inĩ cia mũingĩ cia kaunti ya Kajiado makuruhanio gĩkabũ-inĩ kĩa aruti wĩra arĩa matungataga icigo-inĩ iria irĩ na moritũ maingĩ ma mũtũrĩre. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KNUT Collins Oyu arauga kaunti ya Kajiado nĩ ĩgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ningĩ Oyu arauga ũkunderu wa arutani mwena ũcio nĩ mũhĩnga mũnene. Does not allow you to be paid anything. Our teachers, because we are training school representatives, you are all. Some sub-counties have lost the status of hard-to-staff and hardship area. So we must appeal to Teacher Service Commission that the status of Kajiado should remain
the same. The issue of understaffing here is one issue that even escalates to other branches and other regions. Teachers should not be posted to the urban areas that are already overstaffed. Let them be posted to schools that need teachers. Nĩ mũthia mohoro ma thaa mũgwanja mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa inyanya njĩtagwo Njogu wa Cira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Arimi, burana nĩ hakuhĩ na Tupande by 1 Acre Fund nĩ marakũhe ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia ũrĩmi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia ũrĩmi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa Tupande by 1 Acre Fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arĩmi ao ehokeku, Tupande nĩ marauga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024. Na magakũririkania kũrĩha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia na ũhoro makĩria, cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800 723 355. So much. Nĩ ndĩrona makaya maku na nĩ ndagũthikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kenya na kũraya na Kenya. Watho tũrerwo ndwendaga kwĩgũmĩrwo mũno. Koguo waigua warũra ũgakĩamba ũkanyua tũmaĩ na gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ tũkũrora ũhoro wa signatures iria irarogotwo nĩgetha andũ a kũrĩa Mathĩra constituency makĩfire. They fire and recall their MP ate gũtuĩka ndarutaga wĩra. Nĩngũgĩte Adrian wakiri Adrian, Dr. Adrian akiuga ona MCA no nginya akorwo he kaũndũ ekĩte na he mũndũ ũrauga ona Rigiji no nginya akorwo he kaũndũ kega agĩkĩte. But anyway, tũtigũcoka hau. Nĩngwenda tũhutie hanini please, mũngĩnjĩtĩkĩria na ndagĩka ĩmwe nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa atige gwĩcokia, atige kũnyandĩkĩra nĩ igua ta nyanyũ, nĩgetha tũrore ũhoro ũcio wa 1.59 votes icio na tikuga ati acio nĩo agĩkũyũ twĩna kana ngema, reke hũthĩre ngema arĩa twĩnao bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Koguo no nyende tũtherie hau tu, to no wega ndũgakĩigue ta tũkire gũkũ handũ ha gũkũnora kĩwatho waigua ta tũroka gũgũtũrĩkĩra. Koguo no tũgũcokera hau na tũkwanje nawe mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Macua. Please 1 minute ndagũthaitha nĩgetha tũcoke tũthiĩ ũhoro wa recall Klaus na tũrore ũhoro wa mũtumia ũgwĩtwo Mega Whitney resignation. Ngwenda kuga kaũndũ kamwe na njuge rĩrĩa tũraria ũhoro wa Mount Kenya twaragia ũhoro wa community iria cikaraga Mount Kenya na nĩngũgwetete ũguo. Twacoka tũkũiga andũ arĩa me diaspora, tũrĩ andũ aitũ me kũrĩa Rift Valley kana tũraria Naikuru tukaria ũhoro wa Laikipia, kũrĩa angĩ me gũkũ Nairobi, kũrĩa angĩ me Mombasa, kũrĩa angĩ me kũrĩa gũtiganĩtwo ona North Eastern acio macokanĩrĩria. Ona Gĩthii no nyende kwĩra Kenyans tũngĩthiĩ thutha tũtiagĩte kura milioni 6 or thereabout. Twacokereria andũ metagwo na tũtirĩ ũhoro wa numbers. When you talk about numbers rĩu andũ acio metagwo gema tũcokanĩrĩire na nĩtũkorwo I will come with on Monday tũgĩũka gũkũ nĩgoka na statistics but tũticokete thutha wa milioni 5-6 kura citũ na tũtiroiga atĩ na tũtirera andũ atĩ tũrenda kura ici cingĩrie mũndũ State House. Tũroiga nĩ tũĩ no nginya tũcokanĩrĩre na andũ arĩa angĩ no nginya tũrore ikambara tũngĩruta wĩra nao kũrĩa Western andũ arĩa tũngĩruta wĩra nao. Koguo na tũkiuga tũtiroiga atĩ twĩna namba ona tũtingĩenda gũthiĩ
State House tuliika. And we know this country has over 42 for the communities. Yes. No tungeuka twirwo mundu okerugame hau igia twothe murima kana Mount Kenya turerwo twi 1.5 1.6 ni kuhenia henia Kenyans. Niko manyanya. Niguo arerwo ni athikiriria ke na makirio haha. Very good. Na ndagike mutu please waki Harrison. Muthikiriria. Kiambu ugithie IBC website. Ukona andu aria registered 2022 aria maikirie kura no 1.2 million 93,309. Acio ni aruthio wa Gema. Kiambu. Tigema. Kiambu. Nyandarua mani 362,357. Giri magana matatu ma mirongo itandatu na igiri. Nyeri ni giri magana mana ma kenda giri magana mana mirongo kenda na igiri 492,046. Nairobi kwina agikuyu aingĩ muno makiritie 50% ya aikari. Na aikari ya Nairobi ni gana 2.5 million and 5,190 ni meandikithitie uikia kura 2022. Kirinyaga ni 378. Muthikiriria ni ngiri magana matatu ma mirongo mugwanja na inyanya. Muranga 628,000. Kuria tukwira gwati ni ngiri magana matatu. Onokorwo no nuthu yake muikirie. Riu wataraniria 2.5 million nuthu egikorwo ni agikuyu Nairobi ri euka 1.3 hau uguo 1.3 Kiambu ucoke wongerere 1.3 igi icio ni 2.6 Nyandarua 3.6 na Nyeri icio iguka 800,000 na Kirinyaga na Muranga ni milioni ingi imwe ucoke ndigutarite Embu tondu na Meru ndinongerera Embu na Meru ugitara excuse me andu a Meru na he angi makoragwo Naroko. Naroko ni 297,000. Naikuru ni 1,050,000 Naikuru. Koguo tungiuga nuthu ni agikuyu kana ona tungiuga kindu 4/5 oguo na tungiaga kuwa ni nuthu. Hau hena kindu hena Kajiado tutinatara nginya Laikipia aciothe na Laikipia ni ngiri magana meri ma 65 kindu nuthu. Riu muthikiririo kinwo ni 1.2 million maikirie kura. Hau ni gukuonia biceria uracorerwo wa ruthiomi uririkane we hena meaning igiri uraheo. Wa mbere ni manyururiti ithabu riaku koguo ni mogire magikama kura na umatinabata nawe otogugite magutwite maigoya. Biceria igi ya keri nigetha ndikie urerwo ati mugikuyu coka haria wona IBC ya bikuri coka haria wiyandikithie ukiri ukimenyaga ati we na muhwa waku na we na mugwe waku na ni ugathie haria guikia kura oe ati nama you count. I thought nikio makioete deputy waku makirimaini ni undu wa those numbers. Anyway, it's a fact. Leo tukwira go ni Dr. Agent. Oh, do give it a fact. Urakare. It's a fact. Iki urukwenda. Ni fact. Leo arekete kuthi gucaria Kindiki. Ni undu wa numbers. Ndio tondu waki. Tondu nioi reke twari gaka. Nioi Kindiki ndari na kiru gitagwo mass appeal. Oh yeah. Kindiki angiamuraire gikura ngiri magana meri. Aikio rwere-ini tamathakarwa reke twarie maundu cararuku tunyitire hau ndirenda tuthikie uria kiu kingi nigetha turikie. Yes itana githeri ni kiro ndi hariwe Adrian umuthi anga wina bara muno ndagitari na bara na ndirenda Kenya yoguo ndimwirire whether you become emotional or not facts will not change na ndakwira statistics cia kiria kirugwe population statistics. Yes tondicio ngukuhete ni aria maikirie kura right na mundu anyite hau niho tutananyita hau niho harehe bara aria maikirie kura. Yes and that one cannot change. The ones who voted. Yes ndakwe county cigana iria kwe county ithano ndakwira atiriri Nyandarua ri andu aria maikirie kura ri ni 189,519 no population ya Nyandarua ri ni 638,289 wanyita. Those are the facts. Yes. Na ici statistics ya kodisia Wikipedia is based on the Kenya population statistics cia 2019 aria ndo matarirwo umwe kwa umwe census statistics. Haya tuma kuu ri Nyeri ri
Aria maikirie kura ri ni 272 507. Population ni 759 164. Oh, very good. And now we are together. Aria maikirie kura Kirinyaga ri ni 220 752. Population ya Kirinyaga ri ni 610 411. Muranga aria maikirie kura ri ni 310 895. Right. No population ya Muranga ri ni 1,056 640. Muranga is the second most populous within that region. Tume hau tuthie Kiambu. Kiambu aria maikirie kura ri ni 605 na 761. 605 761. Population ya Kiambu ri ni 2,417,735. 2,417,735. No aria maikirie kura no 600,000. Aria maikirie Ruto. Reke turikie. Reke tutherie hau acha tiga urarehe confusion. I don't lie with statistics. These are statistics. Tigana ciaku reke thome ciakwa. We ni thoma ciaku ri urigia mahinda. Very good. So totori ya ndathoma kiria ya Ndarwa, Nyeri, Kirinyaga, Muranga na Kiambu. So the total votes iria ciaikirio ni those counties. Ndenda gucokera iria ndienda kuthia outside. If I need to give any other county, I'll give it specifically. Very good. To both Raila and Ruto or Ruto. Iria ciaikirio Ruto. Okay. Nice. Iria ciaikirio Ruto. These are the ones that were voted. They voted for Ruto. Total ni 1.599434. Yes. Across those 5 counties. Yes. No the worker population ri across those counties wataraniria ri there are 5,482,239. Kuwira kuonia atiriri andu aitu ri as much as we would want kana ne maikirie Raila icio ingi. Kwe kiria nie focus yakwa ri ni iria ciaikirio Ruto. President Ruto nicio gutarite 5 point. The total population ni 5,482,239. 82,239. As per the statistics, 1.5,930. Koguo riu hau ni ngukwiraga atiriri riu tukiuga ri represent andu milioni 3.8 matikirie kura. I don't know what happened to them. I cannot account for them. But I've given you the statistics. No guo niguo cikaire. Riu kana ne Kinyanjui ajukirire kana nurumire kana njiki atia, that will not change. Those are facts. No guo ikiuria kiu kingi. Right, reke tugithie kiuria kiu kingi na ni kurigwo agikorwo ici ciari 1 million na mwari na 10 million kai kwe kura ciikirio maita meri. Riu ni ukimenya gwe kundu kungi kura ciumaga. That's the reality. Okay. Reke tuthie kiuria kiu. Ngira andu itu tumere atiriri, they need also to up their game. Wakia ni maundu ma registration na maundu ma voting. We must tell them the truth. Tutia kumera maundu maria mega ati turi aingi. Yes, you are many. Andu ne moe kura we must also take civic responsibility. Andu moe kura matiga ko kasirika me nyumba na matiraumira guikia kura kana mena kura na matinaumira guthurana. All right, that's a story for another day. Ohoro uyu wa kuria Mathira urawona atia wakiri? Wakiri uri kone Mburu Mashua? Ni Mburu Mashua. Ndikwenda kurikite kurifaite kuga ithuĩ tuikagia kura twi 11 counties. 11 counties nicio ugutarite na koguo riria twambiriria tutare tuge uhoro wa 5 counties Nyandarua ni tuko tukimislead, you know, ona tukaga county iria 11 na andu aria me diaspora na ndiguka hau rituguka na numbers. Wori uhoro wa recall constitution ino ya 2010 ni yagwetire muno ikiuga ungithi ucagurwo urege kuruta wira. Kenyans no makwira ucoke muci na naguka keheano kerwo president agire mone kuruta wira makinya maria magikinywo, deputy president agire gukinya kuruta wira makinya maria magikinywo, ukerwo governor ni tuonete governor wigana ona makitwika record mundu gwitwo MP
Ugithi article 97 98 na ale 104 ya Kenyan Constitution ya 2010 ni rega how to record MPs. No riu ni kwathire constitution yo kiuga andu amegwitwo MP ni magirwo kana some an act a legislation na matiendaga gwika uguo tondu ni metigagira muno ni mona meka uguo ni megwika atia riu wona gukioyo kuria mathira ukiona gukioyo signatures itingiri kuraihu muno tondu ni tukurikwa an act number 2 tutiri na IBC na tutiwe as of now kiria kiragiria tuheo IBC umundi uyu tondu kwiragwo utangikuwa ni athiaga ugeni president yagikorwo atari ho na deputy kwiko kwina thina muno tondu mundu gwitwo speaker akyo yandi kwiria hetwo ni constitution koguo tuge MP can be recalled mundu gwitwo MC nake wa kurikorwo governor wona nyamu witagwo County Government Act ni yugaga kwina article 27 and 29 ni yugaga uria na kana ginya korwa survey at least more than 2 years uria mugigerie muke na gwagituika ni maundu angihitio horo wa gross misconduct akorwo ringi ni bankrupt kana ni ena shira orakirie ohetwo makiria ma 6 months na ke MC wanyu no kwijira mugata kumuruta na mugwitwara maritwa macio na mwiko na signatures iria cia 30% musitware kwi mundu gwitwo kuria kwa IBC. Again, you cannot do that to na IBC tondu watho uigire igoti uigire IBC ni secretariat na commissioners aria tutari nao koguo tuge ni tukwenda Kenyans moige tuge na fast tracking and we request the president na tondu ni okire na power ya gukigai that process ya nomination tuge na commissioners nigetha tugie na kindu gitagwa IBC nigetha tugituika ni tukwenda kurikorwa andu aya ni ronire tau matijuka matwire ati ni manogeretio muno ni deputy president Gachagua ni muru muno na mamurute no matiratwira as much as ndagitari neiga gutiri mutarutite kawira tau ni tu MP ni hewa na average of 140 million per year no twende kumenya besha ici cia ithiaga ku ni tuwe governor taru tungitara ta gwito kia buni aheagwo makiria ma 10 billion koguo ni tukwenda kwiuria andu ani mararuta wira wa kwagiriire na nikio turiga ni tukwenda IBC nigetha tuhote gukorwo Kenyans makihota ku effect kindu gitagwo recall cross for MCAs for MPs for senators and all tondu to deputy president atu wina mahitia. Very good. Dr. Adrian Kamotho, what's your take na kuria mathira? Again, process ya kuricall MP ne provided for the wa watho under Article 104 of the Constitution. No recall your MP. Igashoka he watho wa Elections Act. Kuma gicunjĩ kia I think section 45 to around 48. Ria heanaga procedure of what should be followed. Right. Makinya maria mundu agwo gukinyukia. Na impeachment it must be based on valid grounds. Cia kuga order ko impeach mundu niki. For example, ndungi impeach mubunge ni tondu wa a decision that he has made in parliament. So ungioreda ko impeach muheshimiwa wa mubi ati tondu ni avutire in one way or the other, then your petition is dead on arrival. Really could we get because that is his duty. Na no avoti in any way. Yes. Toria twatuma MP agaturugamirire, we have ceded our mandate kuri mundu ucio. Na in a constituency that has more than 100,000, a population of more than 100,000. Na andu acio matire na uniform views. Kwe uyu raugo. So you give your views. Sometimes they may carry the day. Some other time they may not carry the day. No, the fact that view yaku dina carry the day at a particular point is not a ground for you kuga ati urute mujumbe. The only alternative you have ni ukirugame mujumbe uthurwo nigetha view yaku ikare the day every time. But as long as you are represented, then the person you have sent to parliament will have to exercise their own discretion based on uria arona kwagiriire no uria views cia andu aria aratongoria ihana. So it's only one person who has to make a decision. Na after that decision is made, then it binds the rest of the people. Reu process ya impeachment we're going to lodge petition with the IBC.
ukiheane petition ugenderera kuruta mumbunge uyu ni undu wa ground ino neno then you correct the signatures iria ciagirwo gukorwo ci across the constituency itigakorwo cia ward there must be at least 15% from each and every ward icoke ikorwo ni at least 30% from the entire constituency riu wa correct signatures icio na maritwa na namba cia ibande na voters keria na signatures riu igithie kwi IBC scrutinize within a span of 30 days ciage scrutinize IBC they will notify the speaker and they will conduct a referendum the referendum no nginya higie 50% attendance turnout no nginya kwa over 50% ya the population then the majority of that population ma vote kuruta mundu ucio waiga ati ni urenda arutwo but again if the grounds are not valid like ugo ndauga hau kabere then process hiyo ni gukorwo igikuama na at the moment we don't have an IBC na ndiraigua ndo makiattribute that to the president which again is not correct, the correct position kwina macira makoretwo igoti-ini the president role yake in the constitution of the IBC ni ku appoint selection panel which he did way back on time as soon as act yo yahetokio ni bunge within 7 days he had exercised his role na akarikia no riu afterwards ukia dispute cia membership ya selection panel between as parties within the Azimio igithii igoti-ini igithii kwa PPDT igithie high court then after that hindi ukirugamio process ya constitute IBC and the president has no hand at all tondu cira wathi igoti-ini ri he has no hand at all and is in fact ni arikitie wira wake because now is the selection committee ku wekithia interviews ku advertise wekithia interviews na kumunengera maritwa so process igacoka kwi president selection panel yarikia riu kwina cira ungi wahandirwo ninge Kiambu to stop now the process ya challenge composition it is in court it is delaying the process so it is also not true to attribute that to the president because we must be fair at all times as much as somebody may want to say that the president or may hold whatever position against the president it's good to have facts na no nginya twambirie going forward kwira andu aitu the truth but there is a lot of falsehood and misrepresentation through the social media and other forums andu makeru makagariuru makeru ria gutari everything is being attributed to the president which is not true because we have a system with separate arms of government riu haria president atekete horo wake let's not hesitate kumwira dekete no haria atari na rule why peddle the lies. Very good. Wakiri Harrison na ndagika imwe tu nigetha tuthi kiuria kia muthia tutikare mathaa ma mutungatiri ni tumunyanyite thiku nyingi muno. Very good. Muthikiriria ndikuongerera muno uguo hario ni mawakiri Burumashua na Dr. Adrian kiria kuongerera ni atiriri haria ha gwitia ku recall MCA kahinda karia kaheanitwo ni ciumia igiri 15 days actually 15 days no hecira wafairirwo ni Katiba Institute witagwo Katiba Institute and another versus the Attorney General and another no wa 2017 no atwirwo na majaji matatu Nairobi no declare ukikajithia unconstitutional section 45 subsection 2 subsection 3 subsection 6 section 46 1A Roman B na C ya Elections Act icio Dr. Adrian agweta uguo ni kuga ati murigo uria wa recall mundu aigirirwo no wahuthirio na igoti ni rioririe atiriri ha uraiga recall eta mubunge uyu eta member of women rep uyu so kia muinukie mucie wa urathi gutwara cira igoti-ini high court ni undu wake uraigirwo murigo ucio tondu wake na hatire mutaratara wa ku impeach deputy president kana president na jireo kunguo watho ucio wa IBC wa recall we Elections Act no declared unconstitutional no giteanirio hau gicunje kiu gia gukwira uthi igoti no go Dr. Adrian agweta
niguo nyongerere ungenda ku recall MCA waku no ginya ukorwo na 15% ya kiria signature cia aikia akura per ward ti per ward kiria ti per ward ni ndugakorwo na thi ya nuthu ya ward icio ngerekano muthikiriria wi Nairobi ukoragwo na 17 constituencies urenda ku recall MP waku otoguo mutaratara wa wetu Dr. Adrian niguo tukurumirira no petition yaku ihoya riri riaku ri uratwara kuriu IBC kwa IBC igakwira ukirehe ihoya riaku ri korwo unyitithanitie na signature ici rendekana na nituguthuthuria na makwira no nginya ukorwo na ritwa ya mundu ucio address yake na kibandi giake namba yake na signature yake riu detail iyo egiaga ri ni tukuhingwo ni ngona haria tukuhotanira ku recall uguo o constituency no ikorwo na andu atari meho makurumbuania wakirita Burumashua Dr. Adrian makerutira onani okoni Gatundu South tugakorwo na handu tuguthie turore mutaratara wa watho ni urumirirwo nigetha twatwara petition kwa IBC ndikaregwo na riu tondu gutikire na IBC andu aya mathira kana ni maguciga ni cigagwo no cigwo alright no cigwo itiguthata alright gitumi kiria wina kiuri na nguregana na Dr. Adrian na gitio kinene muno tugana kimoni with great respect a lot of respect ne kuga ati gugitwara mubunge wakwa ruto IBC wathire guikia kura ugitagarara wathani wakwa niki akagani ndakire na wathani wa guthii guria ndaguthwo ngundire ndanyuthwo ngundire ndenda kunyuthwo ucio ni uhoro waku ni uhoro wakwa tondu ndagutumirio gaikia kura sikonie wendi wakwa na kuria wathire kungaura Deputy President Gachagua na jirani itakuhete wathani utakijire iria mokire ground kuria na tukimwira ati mutigaike kuro uguo ugithie mugaro na kiria kiu wekire ati watuire itua ria kwaga gutwara mateta makwa kurigana na uria article 94 ya katiba itaririe wathani uria uhetwo wi mubunge wa gwika ati niguthi gutinika bunge tugacoka tugakwira iyo incompetent kuria bunge ri ndutwaraga motion nduru batwara motion nduru batwikira undu koguo no wagirirwo no kurikorwo ngirikiriria Leadership and Integrity Act ni yugete watho uyu wambikitwo thi wa chapter 6 ya katiba mubugiriria akunu onekaga social media wira wake ni kuhura mbica cia njaga agakorwo ati ariambika kuria ni mbica cia njaga na ndari aiguikana mucio no nemo anatwara ngakiuria ucio ni mubunge wagiriwo no gukorwo agitwarithia na mbere kana ni arikorwo neketwo na nigetha muthikiriria ndaka tukanirwo ri article 97 na article 98 eyo igwetirwo ithi wa article 104 ya katiba ya recall article 97 ni gwetete ma MP mau ma women rep na nominated ni gauga ona nominee ucio we watwarirwo ku no arikorwo watwarirwo we ba youth ku na nduratuteithia gatukinye hau. Thank you so much. Tukuhingana US Ambassador Meg Whitney resignation. Muthenya wa Wednesday 13th November, the US Ambassador to Kenya Meg Whitman ni ayanire resignation na gwituika ni undu wa pressure iria kehetwo both guku nenda-ini na maundu matiganite. Ndikioi maoni manyu ni muronire ta mutumia ucio akorwo akiruta wira in her tour of duty. Has it been successful or not? Na tugacoka tugakiona hii ni arakoretwo very close to the president na thirikari ya KK ire igagituma andu amwe magaikorwo very uncomfortable na makiria kwaga gukorwo magirora issues cia Kenya itu gukorwo matako ya passports orocio no wari thiini waragiririo hindi ya maandamano ma Gen Z. Pressure yo especially after the election ya Trump uria wakiri Harrison na wakiri Adrian marakoretwo makienda muno ahotane. Expectations cia the next US ambassador na no muhote gukorwo will she be remembered for not anything ta uria tungikiuga Smith Hemstone uria wari kuo during Moi's time and others.
twanjiririe nawe mundu gwitwo wakiri Burwa Mashua. Ngĩgweta no ngwendaga 5 seconds kũgweta he kaũndũ ndĩrĩaniarĩtie nako tugaga the buck stops with the president. Tau president rĩrĩa arendaga kũ-impeach Gachagua ũhoro ũcio ũrekagwo ũtukũ na mũthenya. Nĩronire kinya attorney general na mawakiri marĩa mararĩ ma senate magĩthiĩ kinya failo ĩtagio Saturday no tukũ wegeka atĩa. Koguo president akiuga nĩ arenda IBC. He may not be not to get IBC. I know he has no hota kwĩra AG ũtukũ na mũthenya. Koguo as much as kwĩna cira wĩ igoti-inĩ, there is a way, because this is a very important issue gũkorwo twĩna IBC thĩinĩ wa Kenya. Is a very big danger gũkorwo as we remain now tũtarĩ na IBC. Ngiuga kĩũria kĩu kĩngĩ woria kĩa mũndũ gwĩtwo Whitman, the former now ambassador. Tuge ambassador acagũragwo nĩ president ũrĩa ũgĩikarĩire gĩtĩ-inĩ. And for me ambassador no ndĩmũheire C-. Tondũ rĩrĩa woka particularly when you are ambassador of a superpower ta America, andũ nĩ ũkoragwo ũkĩrorwo mũno nĩ thĩ yothe ũhoro wa economic issues, ũkarora ũhoro wa social issues, ũhoro wa democracy, ũhoro wa resource kinya influence kwa IMF na World Bank. Nĩ ũkuona rĩu tondũ you know she's a billionaire no imete, she was an executive of in private sector. Nĩguo ka wĩra wake ecirie mathĩna mothe ma Kenya mambagĩrĩria ũhoro wa biacara na mageka atĩa, akariganĩrwo rĩrĩa kwaga democracy ona biacara icio itingĩka atĩa. Rĩu turonire kinya kwĩna makambuni several na ngũririkana wakiri Kenya Njui akĩndũmĩra marahinga makambuni magĩkaga atĩa. Koguo tũkoiga she did very well kũgeria kũpromote Kenya na akariganĩrwo rĩrĩa woka bũrũri ta ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ extremely divided. Rĩu ona tũtekũgweta ũhoro wa IBC gwatuĩkire kura iria ciatiganirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila na Ruto nĩ ta 200,000. Koguo rĩrĩa aroka koiga atĩ nĩ arũgama harĩa koiga nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ the most transparent, the most accountable. Koguo nĩ aronekaga mũndũ ũyũ nĩ ararora mwena ũmwe mũno, na nĩkĩo onire Raila kinya kĩrĩa karakĩmwĩra you have to shut up na agĩtwo log ambassador. Koguo tũkoiga economically you can see she tried. Ũhoro wa foreign policy, ũhoro wa kũmake Kenya yonekane nĩ ũkĩũĩ nĩ araorganize actually after 15 years mũndũ gwĩtwo a state visit ũkona president nĩ athiĩ, which was very good. Tondũ korwo maũndũ marĩa there are many deals which were agreed, some good, others not very good, but she tried kumarket Kenya. Korwo Kenya na ithuĩ nĩ twahotire gũtake advantage tondũ rĩrĩa ũratuĩka ũramaketwo nĩ ambassador wa America, there are a lot of prices. Tondũ no ikinya gwĩ pressure gwĩkĩrwo kũrĩa Congress, gwĩ pressure gwĩkĩrwo kũrĩa Senate. Ũguo tuge no rĩu kĩrĩa kĩrarakaririe Kenya mũno, particularly the issue of Gen Z. America tarĩ wagweta nĩ wagweta ũhoro wa Hemstone hĩndĩ ya Moi onetagwo log ambassador, etagwo nyama choma ambassador, atĩ nĩ ararĩ kũrĩa nyama kũrĩa Karioko. No nĩ kũroraga hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na one party system, na nĩ onete it was after the disintegration of communism in Eastern Europe. No rĩu Moi erwo na andũ ake arĩ nao sycophants arĩa arĩ nao moigaga tũtingĩtĩkĩra kũgĩa na ciama nyingĩ. Koguo ambassador rĩrĩa yuri na nĩ arona mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa democracy rathiĩ na mbere, yuri marathiĩ makanyitwo ũtukũ, amwe nĩ moragirwo, amwe nĩ matuĩkire abducted. Ndatigire aria onongorwo aragia rungu rwa metha andũ matekũigua. No tũĩ American ambassadors thĩinĩ wa thĩ yothe kũndũ kũingĩ rĩrĩa kwagĩa na mathĩna nĩ maragia tondũ ũtũmĩtwo kũu nĩ bũrũri waku. Of course nĩ tũrakĩonire social media andũ makenegena makiuga nĩ arikorwo after Trump oingĩra, and I think nĩ arakĩonire those voices. Ona korwo ndanaresign nĩ njũĩ ndaraikarire hau under the Trump administration tondũ aronekaga ona tarĩ gũtwara president atĩ akonekaga aikarĩire gĩtĩ kũrĩa White House. What does it portray? You know, ithuĩ tũrenda, people want to see deliverables, minimum deliverables. No njuge no ndĩmũheire C-, she did not deliver. What grade are you grading the lady? Usually F. Sorry, it was Margaret Christian Whitman. Margaret. Margaret damu itogo todo wake. Ti adwagi mama yetagwo Margaret. Eta gwetwo Meg. Na rĩu wa California 2010 na mamuthurire ta governor. Na da hotire kuhotana 2014 re-election todo wake. Ni billionaire na ni mari adwa California na mari girwo atiriri urauma wira-ini kwa HP ucoke uke utwire ati uraturehera utongoria waku. Ni akiuga no I have the credentials. Akiuga ni utongoria waku na okorwo na tuthirikira kuma California ni oe ati augire ati nie kwa dadura uchumi ukihana waku ndera ati nie guthondekera social welfare andu a Latino muno makimumena na makirega.
Meg Whitman atomwo guku ni thirikari ya Joe Biden tondu waki ari na agenda ĩmwe ya kwadadura biashara cia digital cia America na nikio mwona manyitana na mundu client wa Dr. Ajian nigetha athingiririe o digitization wa guku tuona kambuni cia BlackRock cigioka acio nio marutithanagia wira nao kuria na mana rutithania wira nao riu ri ni aroririo ukiritaya ri ukwenda gwika atia nie gwenda gucoka Kenya ngateithiriria Museum of Kenya kuria mokire magituhenia ati kwina ni ntakurehera ihiga ria kuma kwa mweri Norway ndikane Netherlands monire ti ihiga ria kuma kwa mweri it was petrified rock muthikiria no rore information yo online gauga we mworoto wake ri ti guthondekwa ndandura biashara gatagatĩ ga Kenya na America she was serving a personal agenda ya Joe Biden ya kwadadura kindu gitagwo digital colonization uni mukoroni riu araturehera ukoroni thiini wa kindu gitagwo digital platform ngarikirira ngauga Meg Whitman ni wega ni arisignire atanafutwo ni Trump tondu Trump riu kindu gitagwo value system ya mundu uria gutuma ni mundu theganite na uninde na ndekora kukuruhanio na kunyitithanio na migiro uririkane hindi ino ya Meg Whitman niguo uhoro wa migiro ati gukorwo ati kiama kia migiro Kenya so called human rights gay and lesbian niguo metikirio ati matuike registered ni Supreme Court uririkane tu watho mucenjie ni Supreme Court the wa Meg Whitman riu ugacoka ugakiona Trump ni areganite riu na kiria kiu riu ona ndangi survive gucia no kufutwo aroragira riu nikio ndamuhe negative tondu oka gutagarara oka na mitaratara ya kurikia milio koroni na guturehera uhoro wa migiro uria tutangitikira. Very good, thank you. Wakiri Adrian no kumuhe riu ri ne ngugo uhoro ucio no itanaguo oguo ri ni njuge ne gwira correct ABC yes uhoro wa IBC he msemo uhuthikaga muno ni wakiri Mburu the buck stops the president ni mwega na he ndi wa prayaga tondu it originated with an American president Truman President Truman no auga the buck stops with me tondu he had also ari na mahinya maria mothe abataraga ukorwo namo but here in Kenya ni undu wa constitution ira twahitukirie 2010 ndungiuga the buck stops with anybody. The buck stops with the constitution. It stops with a constitutional organ that is mandated. Tondu president ndari na hinya wake katiba wa kuingirira maundu ma honge iria ingi independent organs ndangĩingĩrĩra rũhonge rwa judiciary ndangĩingĩrĩra rũhonge rwa parliament riu ona argument ati president ni ora impeach the deputy president it's neither here nor there. To president ndari na role wira wa ku impeach ni wira wa bunge na ni abunge mahetwo wira na mubunge angĩrizaidi ku impeach that is their work. Koguo hau akorwo hari clear ati maundu maria president yahetwo gwikane watho macio nimo agirwo no gukorwo akiuria horo wamo oko ni MP maundu maria hetwo ni watho governor the same case. Oro wa US di kwaria muno tondu ambassador role yake ni ku maintain diplomatic relations. Na uria ni ngiko demo concerned about ni ambassador Kenya ambassador to the US. Tondu US ambassador ndokaga guku ni undu wa interest cia Kenya oka ni undu interest cia the oka ni undu wa interest cia US na angipush you interest cia US to the farthest possible extent riu ithuiri we have nothing to gain. We have no business assessing her. It is a gain for the states. Na tiwitu koguo expecting ha guka guku ri ati Meg Whitman oka gututeithia ri is being unrealistic. Oka guku ni undu wa interest ya America na as long as she keeps pushing the interest of the America kwa kiara heo an excellent grade guku ithu we have no capacity to grade her tondu tiwitu na tuthiri hatu mwaire wira okite ku push agenda yake but be that as it may US and Kenya during her tenure has maintained some good relations tondu macio no maundu maria makome bata in the diplomatic realm ati bururi
uyu no uyu ni urakorwo na rapo ya muthemba uyu kana uyu onokorwo ni gukoretwo na kuri andu mararira aria mararira especially aria mararira online igiri marauga matiaheirwo visa. That is one of the very personal issues. Kwero mena personal issues nake makauga wa apply visa ya guthie US nduraheo, but again tiwitu ni kuhuri wake. So safeguard the interest cia gwake akiuge tutigugithie ri riu ithuĩ na ithuĩ tũtingĩruta ũrũme atĩ tũrenda gũthiĩ kwene na tuge atĩ nĩ tũkũmũmena tondũ ndanatũnyita ũgeni. Riu I believe she did her job na of course due to her expressive nature kwĩ hĩndĩ waiguaga nĩ okererwo nĩ andũ a mũrengo ũyũ agokererwo nĩ Raila agokererwo nĩ andũ a from different fronts because of the way she did business na nĩ mũ biashara realistically speaking nĩ akoretwo ekerea the hem ya these global IT companies koguo made business minded. I agree with you. I agree with you up to that extent. Yes. Ndukabe kwaria tondu ndinakeria hau. Ni mu biashara, she's a corporate leader, she has that history. Agicoka riu gukiingira leadership ria kiingirire kuria as a governor and so on. No koguo she's business minded na mundu wa biashara ri she expected to maximize on her country's behalf and also on her own behalf. Onake no ndangihakanya mũrathondekire hindi orarege. No ukimũringaga. Very good. Tugukinya hau na tutikwongera ni undu wa mathaa ma Pastor Beth Wachege. No tukiumagara ni ngatho tucokere mawakiri aitu ngatho na ni tukugite we ungikorwo wina gathina kegie sako matatu ki chairman wa Tirabu ario haha koguo mwako iguana kiwatho iguana ikibiashara ta mutumia ucio retwo Margaret 0799000584 na wenda kurungwo kiwatho araniria na Dr. Adrian. Namba cia Dr. Adrian ni iriko? 0113 097 902 0113 097 902. Wakiri Borwa Mashua. Na ngihena namba ni mwageirio ni Jim Nyamunye Mr. Elephant wa kuria Muranga Metumi. Thank you. Niwe kutoka kuria Rotary Club of Juja. Asante. Na Dr. Nancy Ndamu na hau our president. No juge ni twagikena ni gutindania. Thank you. Na namba yakwa ni 0722 87 94 09 0722 87 94 09. Wakiri Harrison. Thank you muno. HK. Thank you very much. Yes. Muthikiriria ndakena muno ni kutunyita baru. Thank you. Na nderwo ngugeithie ni wankahu. Yes. Wakahubogwa. Thank you. Atene aguthikiriria, excuse me. Asante. Na atine wa muteanirie. Nigumwetha. Riu ndirakimenya niki under the bus. Murata munene muno wa okay. All right. Ni ndagucokeria ngatho. Na ariho the man to me a message. All there we acknowledge you. Na ni wega muno. 0734 733 659 0734 733 659. God bless you so much. Mukorona kiumia kiega Ngai atukinyaniria nitugacemania muthenya wa Jumatatu wetagwo watho. God bless you. Ngai murathime. Amen. Na mutidie. Thank you. Asanteni.